ya kupapa weno we wiki wagereire weno we wiki goina merera weno we wiki monene waita nakubararia na nakugosha weno we wiki wagereire weno we wiki goina merera weno we wiki monene waita nakubararia na nakugosha weno we wiki wagereire weno we wiki goina merera weno we wiki monene waita nakubararia na nakugosha. I've got my mind made up and I won't turn back because I will see my Jesus someday. I've got my mind made up and I won't turn back because I will see my Jesus someday. I've got my mind made up and back because I will see my
Rekei tũhoe. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twakũgatha na twagũkumia. Ihinda rĩrĩ tũrenda gũtonya mwathani witũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ĩtĩkĩra mwathani witũ Ngai gũtũrathima na gũtwĩka wega. Ũthamaki wa thayũ niĩ hamwe na marĩrinda o hamwe na kwaya itũ. Mwathani tũtũgĩkũrutĩra igongona rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani tũ hamwe na ndungata ciaku iria ciũkĩte na wendo mũingĩ mũno. Ĩtĩkĩra mwathani tũgũkorwo hamwe na ithuĩ. Ambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ na ũrĩkanĩrie hamwe na ithuĩ. Na no tũrĩkũgoca na tũrĩgũkumia mwathani witũ. Wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ twahoya. Rwĩmbo namba 1 nĩruo tũkũingĩra naruo. Andũ hothe a gũkũ thĩ inage mwathani mũmũgoce mũkenete twanĩrĩre ngũkũ ya ũka ũka nĩ andũ othe tũkũngũĩre mwathani ũka ũka nĩ andũ othe tũkũngũĩre mwathani. Mwathani nĩwe mũtũmbi na tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake. Rũũru rũrĩa arĩithagia na nĩwe mũrĩithi mwega. Ũka ũka nĩ andũ othe tũkũngũĩre mwathani. Ũka ũka nĩ andũ othe tũkũngũĩre mwathani. Tonyera hingo ciake mũkĩmũkũngũyagĩra. Mũgathe rĩĩtwa rĩake amu nĩguo kwagĩrĩire. Ũka ũka nĩ andũ othe tũkũngũĩre mwathani. Ũka ũka nĩ andũ othe tũkũngũĩre mwathani. Tondũ mwathani nĩ mwega ũtugi wake nĩ mũingĩ. Ningĩ we nĩ wa kwĩhokwo nĩ ithuĩ na njiarwa ciothe. Ũka ũka nĩ andũ othe tũkũngũĩre mwathani. Ũka ũka nĩ andũ othe tũkũngũĩre mwathani. Gathahi Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na araika. Nĩwe mwega nĩ agathwo Ithe Mũriũ ona Roho. Ũka ũka nĩ andũ othe tũkũngũĩre mwathani. Ũka ũka nĩ andũ othe tũkũngũĩre mwathani. Onei nĩ wendo tariĩ atĩa Ngai witũ atwendete naguo. Twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania mwathani. Ĩni ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu. Nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ. No nĩ njũĩ we aguũranĩrio tũkahanana nake Jesũ. Ĩni ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu. Nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Tũrĩ agendi ona hĩtũki gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩ gũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe. Ĩni ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu.
cia kũu igũrũ gĩhoka kanitha wake gĩkeno gĩkoira ta mbura tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire nĩihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekwo na marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga agakenga ta njata tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire nĩihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekwo na marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria nĩihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekwo na marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Geithia your neighbor mwire karibu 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 rĩu gũtirorio kũgeithania. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega. Mwahota kũhoya hamwe na mũrĩkie mũtarĩ mũraranĩria. Ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Mwathani na nĩtũkĩhoire na nĩtwaina nĩtũgũthiĩ na mbere. Ibuku ritũ rĩa mahoya karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Coke na thutha. Karatathi namba 2. Karatathi namba 2. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu ciki. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara na naiyũirwo nĩ ũtugi na nĩ aricũkagwo agatiga gwĩka andũ ũũru. Mũgwanja. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Hau Article 3 wĩ wa tene na tene. O we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinaina nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotire gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatwarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩre ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Namba
Kũgocwo kũroge kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa atuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo. Mũrĩega rũciinĩ. Ithomo rĩrĩa mbere rĩkuma Judges kana atirĩrĩri bũrũri 11. Judges chapter 11. We start from verse 29. Namba cia hau kĩanda nĩ 311. 3:11. Twambĩrĩria hau 29. Hĩndĩ ĩyo Roho wa Jehova ũgĩkora Jefitha ũkĩgĩa nake. Nake akĩgwata rũgendo agĩtuĩkanĩria Giredi na Manase, agĩgĩkinya Misipa, itũũra rĩa Giredi. Nake oima kũu Misipa rĩa Giredi agĩgĩthiĩ gũkora ciana cia Amoni. Nake Jefitha akĩhe Jehova ũhoro na mwĩhĩtwa akiuga ũũ: atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkũrekereria ciana cia Amoni ũcineane moko-inĩ makwa nama o marĩ, nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngacoka na thayũ nyumĩte gwa ciana cia Amoni, kĩrĩa gĩothe gĩkandũnga thome kiumĩte gwakwa mũciĩ-rĩ, gĩgatuĩka kĩa Jehova, na nĩngakĩruta gĩtuĩke ihaki rĩa njino. Jefitha agĩgĩthiĩ harĩ ciana cia Amoni, akĩhũrana mbara nacio, nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ make. Nake agĩkĩhũra andũ a matũũra mao 20, amarutĩte Aroeri o nginya Minithu, o nginya Abeli Keramimu, nake agĩkĩmoraga aingĩ mũno. Ũguo nĩguo ciana cia Amoni ciahotirwo nĩ ciana cia Isiraeli. Nake Jefitha agĩthiĩ agĩgĩkinya Misipa gwake mũciĩ, na atĩrĩrĩ, mwarĩ akiumagara athiĩ akamũtũnge. Agĩthiĩ akĩhũraga kĩhembe cia kũinainio, ona akĩinaga. Nake mũirĩtu ũcio arĩ wa mũmwe, ithe ndarĩ na ũngĩ wa kahĩĩ kana wa kairĩtu tiga o ũcio wiki. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa amuonire, agĩtehũranga nguo ciake, akiuga atĩrĩ, ĩia mwarĩ wakwa-ĩ, ũgũtũma njigue o ta ndĩ mũrũnde thĩ, ona ũrĩ wa thiritũ ya arĩa manyariraga, nĩ gũkorwo nĩndĩmũrĩirie Jehova kanua gakwa, ngamwarĩria na ndingĩhota kwĩricũkwo. Nake mwarĩ akĩmwĩra atĩrĩ, baba, kuona atĩ nĩ watũmũrĩire Jehova kanua gaku ũkĩmwarĩria, nake agĩkũrĩhĩria harĩ thũ ciaku ciana icio cia Amoni-rĩ, njĩka o ta ũrĩa ũhoro ũrĩa woimire kanua gaku ũtariĩ. Agĩkĩra ithe atĩrĩ,
reka njĩkwo ũndũ ũyũ, ndekereria ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ, nĩgetha njehere ngacange irĩma-inĩ, ngarĩrĩre ũhoro wakwa wa kwaga kũgũrwo, ndĩ hamwe na airĩtu a thiritũ yakwa. Hĩndĩ ĩyo ithe akĩmwĩra atĩrĩ, wĩthiĩre. Nake akĩmũrekereria ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ, nake agĩgĩthiĩra mena airĩtu a thiritũ yake, akĩrĩrĩra ũhoro ũcio wake wa kwaga kũgũrwo kũu irĩma-inĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩeri ĩrĩ yathira agĩcokerera ithe, nake akĩmwĩka o ta ũrĩa ũhoro ũcio oigĩte watariĩ, nake ndonanĩte na mũndũ mũrũme ona ũrĩkũ. Naguo ũndũ ũyũ ũgĩtuĩka mũtugo wa kũrũmĩrĩrwo nĩ Isiraeli, atĩ airĩtu a Isiraeli mathiage mwaka o mwaka kũrĩrĩra mwarĩ wa Jefitha Mũgiredi, makamũrĩrĩra mĩthenya ĩna thĩinĩ wa mwaka mũgima. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ithomo rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 6 kamũhari ka 22 nginya 29. Mariko 6 kamũhari ka 22 nginya 29. Nake mwarĩ wa Herodia atonya kũu marĩ, aina agĩkenia Herode ona arĩa maikaire nao irio-inĩ. Nake mũthamaki akĩra mũirĩtu ũcio atĩrĩ, hoya o kĩrĩa ũkwenda, na niĩ nĩ ngũkũhe. Akĩhĩta akĩmwĩra atĩrĩ, ona okorwo o kĩrĩa ũkũnjĩtia nĩ ngũkũhe, ona okorwo nĩ kũgayana nawe bũrũri wakwa. Nake akiuma akĩũria nyina, nĩkĩ gwĩtia mũthamaki? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ uge ũneo mũtwe wa Johana Mũbatithania. Kahinda kau agĩcoka agĩtonya narua kwĩ mũthamaki, akĩmwĩtia akiuga atĩrĩ, ndenda ũhe o rĩu mũtwe wa Johana Mũbatithania wĩ kiuga-inĩ. Nake mũthamaki akĩigua kĩeha mũno, no ndangĩetĩkĩrire kũrega ũhoro wake nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa yake, ona tondũ wa arĩa maikaire nake irio-inĩ. Ihinda rĩu mũthamaki akĩĩra mũthigari wa ũmwe wa arĩa mamũrangagĩra agatinie mũtwe wake ũrehwo, nake nĩgetha akĩmũtinie mũtwe o kũu korokoro-inĩ. Akĩrehe mũtwe wake na akiuga, na akĩnengera mũirĩtu, nake mũirĩtu akĩnengere nyina, na arutwo ake marĩkia kũigua ũhoro ũcio magĩthiĩ makĩoya kĩimba gĩake magĩkĩiga thĩinĩ wa mbĩrĩra. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũrũgame tũnyitane na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Page 25. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu,
wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, nawe aikairio guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Aikare nawe. rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai mũkuona, ringaringai nĩ mũkũringũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa Mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru, tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩhoraga arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Page 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thĩarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya rĩkuoneka karatathi 464, 464. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ya kũriũka. Nake mũraika akĩũria mũtumia ũcio, nĩkĩ kĩratũma mũcarie arĩa me muoyo harĩ arĩa akuũ? Jesu Kristo nĩ atoririe gĩkuũ ona mehia, na rĩu arĩ muoyo tene na tene. Mwathani Jesu, tũma atĩ riri waku ũikaranie hamwe na ithuĩ, o ũndũ ũmwe na gĩkeno gĩa kũmenya atĩ gũtirĩ mĩnyamaro ona ĩrĩkũ ĩngĩeheria kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩa gũgatũrania nawe tene na tene. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu rĩaku rĩa goro twahoya na twetĩkia. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Page 32, hau igũrũ tũhoe Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe wega wa Ngai, tũhoe twĩ hamwe. Page 33, hau mũhuro. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tongoria maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Article 26, tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Page 34. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe, na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twahoya ũtongorie president witũ Uhuru Kenyatta, ona mũnyinyi wake William Ruto, na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha. Article 27. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishopu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa Roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega
na ningĩ nĩgetha magũkenie gĩema maitagĩrie mĩrĩre ĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani nĩguo mũtũcire na mũtũthaithanĩri Yesu Kristo atĩo. Amen. Bwana asifiwe. Nĩngwĩta praise and worship moke matũinithie nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca na rũngĩ rũmwe ũguo agwathathaia Ngai. Tũcoke tũhoerwo hau hangĩ tũrĩkie mahoya nĩ wa Kĩrobi ana wa Kĩrobi niwe aririkane the special needs iria Mwathani ekũmũteithia. Praise and worship. Ikwario horo wa wendo wendo yonyonetwo nĩ Jesũ wendo ũthĩtĩkana na mũndũ nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia. Andũ arĩa athingu na horeri me ngoro njega ciyũire tha, nyĩmbe ciao itarĩ njambanio ũrĩa marathime endienero mama na rĩũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkene endie ũthigwana aitu rĩrĩ na mbura endie yarĩkia kura anabia Gracias.
nĩ mwega atwendete nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩanengirio na agĩũragwo tondũ wa niĩ nawe nĩendaga mũno twoerwo mehia o ũrĩa werira akamũiyũkia na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie ona mũteithagia o indo cia Jesũ nariakũre mendũgũmona wenye matũgagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nawe wakĩra magaga mũndũ ehoere ndagĩka ĩmwe acokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe rĩ mũthenya mwega ona mbura nĩ aroka gũtũhe tondũ etha nyingĩ tũkĩririkanaga maũndũ maingĩ ma bũrũri witũ ona hĩndĩ ĩno ya campaign. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ, nĩ ũndũ wa rũcinĩ rwega waroka gũtũhe Ngai, ona waroka gũtũhe mbura. Nĩ tũiga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tũgũka mbere yaku Mwathani witũ na tũkĩheraga mehia maingĩ Mwathani tũkũhĩtagĩria ona rĩrĩa tũgwĩciria ona rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ Ngai ũgatũiguĩra ũru. Ũka Mwathani witũ nĩgetha Mwathani witũ tũigue maũndũ marĩa tũgũkũhoya namo. Thengio nĩ mbura Mwathani. Nĩ kũronekete gũkaukĩte mũno Mwathani tũra tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Nowe nĩ woheanaga mbura na indo ciothe njega. Thengio nĩ mbura ĩyo Mwathani. Ona kĩmera kĩega ũgũcoka gũtũhe. Tũkirikanaga na mĩena ĩyo ĩna ng'aragu Ngai. Ona kuo mahe mbura Ngai. Na nĩgetha ona makumie rĩtwa rĩaku na moige nĩ wega. Nĩ twahoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ yothe represented haha Ngai. Nĩ twamahoera wega waku Mwathani. Ihinda rĩrĩ nĩ iritũ mũno Mwathani witũ rĩa economy itũ. Ciana nĩ igacoka cukuru kwambĩrĩria rũciũ. Aciari aingĩ Mwathani witũ matiramenya mekwambĩrĩria naha. No tondũ ũtonga wothe nĩ waku. Ũrocoka kũmaiguĩra tha Mwathani. Na rũciũ rwakinya ũkamahe indo cia gũtwara ciana cukuru. Nĩ tũkũhoya Mwathani tuona magĩcoka cukuru twarane nao. Thengio nĩ wiki icio mũgwanja ũramaheire tũikaranie nao Ngai. Rĩu ona magĩcoka Mwathani witũ na ya boarding. Ũromeka wega ũmagitagĩre Mwathani. Magĩthoma na makomete Ngai. Na nĩgetha mwarĩkia tamu rĩrĩa Mwathani tũkona nao rĩngĩ. No tũgakwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Ona bũrũri witũ nĩ twaũrehe moko-inĩ maku Ngai. Ihinda rĩrĩ campaign ĩcacĩte Ngai. Ona ithuĩ tũtaramenya nĩ mwena ũrĩkũ Baba. No we nĩ wagũtũhe mũthamaki. Na nĩgetha ithuĩ Mwathani witũ no mũhũri tũgathiĩ kũhũra. Gĩũke Mwathani witũ, ũtwĩke wega Mwathani witũ. Ũgatũhe mũtongoria ũrĩa gũtũtwarithia wega. Nĩ tũkũririkana na president witũ Uhuru Ngai. Ona deputy wake. Meke wega Mwathani witũ no marathime. Ona ũmahe Mwathani witũ matua mega. Marĩa megũtuĩra bũrũri ũyũ Ngai. Ihinda rĩrĩ tũngĩririkana Mwathani witũ wa president witũ Mwai Kibaki ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka. Nĩ wĩra mũritũ mũno arutire bũrũri ũyũ Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩritũ mũno. No nĩ wamũteithirie Mwathani. Ona gĩtuĩka wa gũtwakĩra mabarabara maya tũrona na marĩa marathiĩ na mbere. Tũkũhoya Mwathani witũ mũige handũ hega Ngai. Twaririkana na kanitha waku mũtheru Mwathani. Ũcio ũrarĩkirie gũkwĩra Mwathani witũ. Na nĩgetha tũkona muoyo.
Thengio Ngai nĩ ũndũ wa thakame ĩyo yaku Ngai, ona nowe tũhonokagia Mwathani. Nĩ tuoka mbere yaku gũkwĩra nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twaririkana na mũtungatĩri witũ Ngai Reverend Tino, twaririkana na bamĩrĩ yake Mwathani witũ. Ũmeke wega Mwathani, rĩrĩa magwĩta ũkamaigua, ũkamoyaga hĩndĩ ĩrĩa magwĩte Ngai. Twaririkana na athuri a kanitha ũyũ Mwathani witũ, ũmeke wega na ũmahe wega waku. Ona anene arĩa, ona ikundi ciothe Ngai iria ikoragwo kanitha ũyũ Mwathani witũ. Twaririkana na banja witũ Ngai, twaririkana na leaders aitũ, maheage wega waku, ona mũhunjia witũ Mwathani witũ. Thengio nĩ hau ũmakinyĩtie Mwathani. Nĩ tweiga moko-inĩ maku Mwathani witũ, na nĩ ũndũ wa hau tũgũthiĩ na mbere, ũtwarane na ithuĩ. Service njega tũkĩrĩkĩrĩria na mahunjio tũkũigua Mwathani witũ, tũkorwo twĩ hamwe nawe. Na tũgwĩtiganĩria na mau Mwathani witũ, tondũ he maingĩ mũno tũngĩkũhoya, no nĩ ũmoĩ. Na no ũndũ wa Jesu Kristo anoe mũhonokia witũ. Amen. Hingo njega ya kũhoya, rathimaragia na Ngai. Mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha, nĩanyamarũraga ngoro. Bwana asifiwe. Praise God. Rĩu kwaya moka matũinĩre na wathuri maheane bahasha cia tithe na cia maũndũ macio mangĩ. Hingo njega ya kũhoya, rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha, nĩanyamarũraga ngoro. Ngatũrwo mathĩna-inĩ, eterere mũhonoki. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya, nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, tene ona tene.
Thank you choir. Ngai amũrathime. Rĩu nĩtũkũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Tũkĩinaga rwĩmbo number 41. Gĩcunjĩ kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ. Rũgamai. Mwathani nĩnjiguaga angĩmekũrathimo, ngakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Onanie, onanie, ũndathime, onanie. Ithe witũ ndũkandigeto, ndũndirĩ na hinya. No kanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Onanie, onanie, ũndathime, onanie. Jesu Niwe mũhonokia wa arĩa makwĩhokete. Andũ ethia nĩmendetwo na nĩnjũĩ nĩ ũnyenda. Onanie, onanie, ũndathime, onanie. Mwathani cũthĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku na wone ndungata cia athuri na atumia arĩa Mwathani witũ mehokekete makona arĩ wega kwĩhokeka, na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩ Malakai atĩ tũrutage gĩcunjĩ gĩa 10. Mwathani witũ Ngai nĩwe ugĩte, na tondũ ndũĩ kwĩugithia ta ithuĩ, atĩ arĩa Mwathani witũ metĩkĩra gũgwathĩkĩra ũhoro-inĩ ũyũ wa gĩcunjĩ gĩa 10, nawe Mwathani witũ Ngai nĩ ũrĩ marathimaga mũthamaki. Tĩkĩra kũhingũra mĩrango na ndirica cia matu-inĩ, nĩgetha wĩrathimĩre ndungata ici ciaku mũthamaki. Aya Mwathani witũ marutaga matekũnoga, Mwathani witũ, nĩgetha indo icio irute wĩra mwega thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Mwathani witũ ũngĩro maririkana, ũngĩro meka wega, amu aya matiagĩte ihoya marũgamĩtie mbere yaku Ngai, matiũkĩte Mwathani tũkũrehe tondũ matirĩ na mathĩna, no mokĩte Mwathani witũ arĩ igongona marehe. Mwathani witũ ũngĩro maririkana, o ũmwe Mwathani witũ na ihoya rĩrĩa arũgamĩtie mbere yaku Ngai, awa witũ ũngĩro maigua, ũngĩro macokeria Jesu wa matu-inĩ o mũndũ na ihoya rĩake mũthamaki. Nĩ tondũ we Mwathani witũ ũcokagia wega na wega, Mwathani witũ ndũrĩ werumĩra mũndũ. Mwathani witũ Ngai wa matu-inĩ ũmarathime, maũndũ mothe mahoete matuĩke ma gũkinyanĩra, nĩgetha Mwathani witũ Ngai makũgocage na magagũkumia Ngai, mararamĩrie mĩhaka ya irathimo Ngai ithe witũ, meke maũndũ mega. Indo ici ciao Mwathani witũ igĩthiĩ kũruta wĩra mwega kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, ĩtĩkĩra macokererwo nĩ kĩrathimo gĩaku Ngai ithe witũ. Nĩ wega Ngai, ndahoya ũguo niĩ ndungata yaku njũĩ nĩ ũkũmeka wega. Ndacoka ndakĩmarathima na kĩrathimo kĩrĩa ũhete Mwathani, Ngai wa matu-inĩ ũmarathime na ũmeke wega. Ndahoya ũguo njũĩ Mwathani witũ Ngai nĩ ũkũigua mahoya macio wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Watheru aromwĩrathimĩra, aromwĩka maũndũ mega. Roho mũtheru ndigane na waganu, nĩngwenda ũtheri waku ũkĩgwa kwa Jesu rĩ. Onanie, onanie,
angĩkorwo ũrarĩ na birthday yaku kiumia gĩkĩ kana anniversary ya ũhiki kana ũndũ ũrĩa ũngĩigua no wende gũ-celebrate, ũkarĩu haha nĩgetha tũhoe nawe. Anniversaries, birthdays. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Dombe, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear baby girl, happy birthday to you. Amen. Niki tuhoe. Awa nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ, nĩ tondũ wa matuko marĩa Mwathani witũ Ngai ũmũhete, kuma rĩrĩa Mwathani witũ okire gũkũ kwaraga riũa. Nĩ thengio Mwathani witũ nĩ kũmũtirĩra mĩikũrũkĩrĩro-inĩ na mĩambato-inĩ ĩrĩa acemanĩtie nayo, na kona arĩ wega Mwathani twakenerere Mwathani tũ mũthenya ũcio mũthenya aciarirwo. Ũyũ Mwathani tũ ndekwaria ta Ayubu, ona ndekũruma mũthenya ũrĩa aciarirwo ta Ayubu, no nĩ ngatho aracokia tondũ warĩ mũthenya waku mũthamaki. Ngai ũkĩmũrathime nginyagia hau ũmũkinyithĩtie, na matukũ macio matigarĩte me thutha wake Mwathani witũ ngũmaiga moko-inĩ maku mũthamaki. Mangĩrotuĩka ma kĩrathimo, mangĩrotuĩka ma gĩkeno, mangĩrotuĩka Mwathani tũ ma gũtherema. Ndahoya Mwathani witũ ũguo njũĩ nĩ ũkũmũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani witũ thank you nĩ tondũ wa kairĩtu gaka mũthamaki, onako Mwathani witũ karathime na ũgĩke wega Mwathani. Mwathani tũ thank you nĩ hau ũmũkinyithĩtie mũthamaki, kĩrĩrĩria gũgitĩra mwana ũyũ na kũmũrathima mũthamaki, nĩgetha Mwathani witũ athiĩ na mbere gũkũra akĩendagwo nĩwe na akĩendagwo nĩ andũ, na athiĩ mbere na Mwathani witũ agĩkũraga akĩũhĩgaga mũthamaki. Ũmũgitĩre kwĩ maũru mothe Mwathani witũ na mĩtego yothe ya ngoma. Ngai witũ ũmwĩke wega. Matukũ marĩa matigarĩte ma thutha ndamaiga moko-inĩ maku Ngai, no macio Mwathani tũmũkinyithĩtie Mwathani witũ. Ngai nĩ twacokia ngatho hamwe nake na nĩ twambararia rĩtwa rĩaku. Akĩrathima mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngũĩ karehete ithe. Thank you. Bwana asifiwe. Au nĩ hoima ũgwati na mũtiraria no gũkira. Bwana asifiwe. Wakulu ũke haha ndagĩka ithano na ihenya. Bwana asifiwe. Mũtungatĩri leaders aitũ, athuri a kanitha, a Kristiano othe a kanitha witũ wa St. John's mwĩ mũto. Mũrĩega rĩngĩ, ngoro yakwa nĩ ngenu, o ta ũrĩa ndamũhoire ihoya haha atĩ nĩ ngoria Ngai njoke ndĩmwĩre nĩ wega na nĩ thengiũ. Rĩu ũmũthĩ ndoka kuga nĩ wega kũrĩ Ngai, o ta ũrĩa twamwĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ wiki o ĩrĩa ĩngĩ. Mũtungatĩri, tũke tũmwĩre nĩ wega Ngai hamwe na inyuĩ a Kristiano tondũ nĩ hotetwo nĩ wega wanyu. Ngai witũ amwĩke wega
nä ndamåhoire ihoya na Ngai witå akĩmũteithia kũnjigua. Ũmũthĩ ũyũ njũkĩte ndĩ mũrirũri bendera ya kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa Kabete Ward, na ngoro yakwa nĩ ngenu andũ aitũ. Ndĩrageria gũcaria ciugo iria ingĩhũthĩra, no nĩ mahinda mangĩ nĩ iraga. Harĩa ndanahoera kana ndanarĩrĩra andũ aitũ mangerie nĩ mũrĩkĩtie kũngeria andũ aitũ. Andũ amwe muto wendo wanyu nĩ ũhotete, tondũ rĩrĩa ndamũhoire mũke mũnjũkĩrĩrie andũ nĩ muokire na mũkĩra mũranjũkĩrĩria andũ acio. Na mũrareka thĩinĩ wa polling station ithano iria ndahotetwo ndĩ handũ ngĩhoya Ngai, andũ amwe muto mũkiumĩra mũkĩnengera kura 508, ũrĩa ũndũ ũcio ũngenetie mũno andũ aitũ. Andũ amwe muto ũmũthĩ ũyũ ndingĩrĩ na bendera ĩyo, tiga nĩ wendo wanyu ũrĩa moimirire naguo. Ngamũhoya ihoya oro rĩmwe nĩ tondũ wa mathaa. Rĩu ndĩ gĩcunjĩ kĩa 50 gũthiĩ na mbere na ithurano cia December, na gĩthũngũ tũmĩtaga 50%. Rĩu kĩrĩa ndigĩtie nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno kĩa wendo wanyu, na no inyuĩ mũrĩũkĩra rĩngĩ mweri wa 4 na mweri 9 mũtindĩke ndama ya Wakuru atuĩke MCA Kabete Ward, mũtumia wa mbere ũrĩa ũgũkorwo anyitĩrĩire gĩturwa kĩu, na niĩ nĩ njũĩ wendo wanyu ndũnyihanyihĩte, rĩu nĩ hĩndĩ ũkuongererwo. Ndĩmwĩre andũ aitũ ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra, kĩrĩa gĩtũmaga njigue ngoro yakwa nĩ ĩrirĩirie gũkorwo ngĩoya gĩtĩ kĩu. Wa mbere nĩ maũndũ na mathĩna marĩa nyonaga andũ aitũ a Kabete makĩgerera, na ngona atĩ nĩ kwagire mũndũ ũgũka ena wendo wa aikari a Kabete, na ngona ũrĩa niĩ njiarĩtwo na ũrĩa harĩa nginyĩtio nĩ ũtongoria, ngona ta njagĩrĩire gũthiĩ kũwakilisha andũ a Kabete. Indo icio ciuma county government tũtirĩ tũcionaga ũrĩa kwagĩrĩire, ngerirĩria gũthiĩ kũmũwakilisha nĩgetha ngacigĩre ciũke irute wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũruta. Nĩ tondũ wa mathaa mũtungatĩri thengio, nĩ tondũ we nĩwe wahoeire na maguta ũkĩhaka mohotani, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri rĩngĩ njũkĩte maguta ma gũcokia ngatho na ũhotani wa mweri wa 8 hamwe na timu yakwa ĩrĩa ĩtarĩ ĩrandekia. Nĩ ngenete nĩo nĩ tondũ matirĩ marandekia, na inyuĩ andũ amwe muto ona inyuĩ mũreke tũrũthiĩ rũgendo rũrũ twĩ hamwe. Ngai witũ amwĩke wega. Nĩ ngũka na kũu mĩciĩ-inĩ, tondũ gũkũ ũmũthĩ tuma St John's, nĩ ngũka rĩu na kũu mĩciĩ-inĩ tuonane tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai kĩa ũhotani. Ngai witũ amwĩke wega na atũrĩa mũrathimĩte. Ngai witũ amwĩke wega. Niwikite magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Niwikite magegania ndingĩhota gũtarĩria, niwikite magegania. Thank you. Gũkenania arĩa moka kĩgongona-inĩ na magakĩnyihĩria rĩrĩa mekwenda ũndũ, na gũkenania arĩa ningĩ macokagia ngatho, tondũ Ngai nĩ akenagio nĩ igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho. Nĩkĩo maandĩko megũtwĩra thĩinĩ wa Psalm 50 kamuhari 14, sacrifice other than giving to the Lord. Rĩrĩa rĩothe wekwo maũndũ mega, gũtirĩ igongona rĩnungaga wega kana rĩtararĩkaga wega maniũrũ-inĩ ma Mwathani ta rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho. Tambũrũkia guoko gwaku, akorwo nĩ wendete mũtumia ũyũ, tondũ nĩ mwanyonia nĩ mũmwendete, tatambũrũkia harĩ we. Oni ũguo mũtambũrũkĩrie ũguo, tamũrathĩre maũndũ mega, na ndũkagerie kũratha ũru, tondũ ũngĩratha ũru Ngai ndangĩigua ũrĩa ũraratha. Taria maũndũ mega mamwĩgie, ũrĩa ũngĩenda ahane. Rĩu rĩrarĩ ikinya rĩa mbere, nĩ hena rĩngĩ,
na tondu Ngai ithe witũ nĩ mwega, ahingũra mũrango ndahingaga ũcio ũngĩ. Athiĩ ahingũrĩte nĩgetha merirĩria na matanya ma mwarĩ wa ithe witũ makinyanĩre, nĩgetha onake ambĩre mũtungate wega o toguo aratwĩra. Tũhoe. Mũthamaki mwega, cũthĩrĩria ndungata ĩno yaku. Mwathani witũ nĩokĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ Mwathani witũ nĩoĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ kĩrĩ kĩrathimo mũthamaki. Arĩ haha Mwathani witũ akĩhoya Mwathani witũ kura, na Mwathani witũ Ngai tũkĩmũhoera na tũkĩmũrathima mũthamaki. Ngai ndoigana Mwathani tũgũtũconora, onake ndoigana kũmũconora. Na thank you Ngai ithe witũ tondũ okĩte na gĩkeno na timu ĩno yake. Ndakũhoya Mwathani witũ tondũ we wĩ Ngai, ithuĩ nĩ tũhingũraga mũrango wa rĩingĩrĩro na wana thĩinĩ tũkahinga. Nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ Mwathani witũ Ngai, nowe Ngai mũrango ũrĩa wahingũra ndũhingagwo nĩ mũndũ na ndũhingagĩrĩria ĩwe ngĩ Mwathani. Ũrĩa warathima gũtirĩ mũndũ ũngĩrumĩra, na ũrĩa waruma gũtirĩ ũngĩhota kũrathima. Na tondũ wonania nĩ ũrathimĩte mũtumia ũyũ Mwathani, Ngai wa matu-inĩ kĩrĩrĩria kũmwĩka wega na kũmũrathima. Mũthenya ũcio ũngĩ Mwathani witũ nĩ kũhĩtũkĩra, nĩ tondũ Mwathani witũ nĩ ũmwĩtĩte mũthamaki, na nĩgetha Mwathani witũ arute wĩra kũringana na ũrĩa matanya make marenda. Reke ũmũhingĩrie merirĩro ĩno ya ngoro yake Mwathani. Jesu wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku mũthamaki. Ndarĩ ũndũ angĩhotera Mwathani, nĩkĩo arokire o ta ũrĩa Musa akwĩrire, ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka na ndangĩthiĩ mũtarĩ hamwe nake. Nĩkĩo nake ũyũ aroka, nĩ tondũ ndangĩhota mũtarĩ hamwe nake. Ngai wa matu-inĩ kĩmwĩrathimĩre, kĩmwĩkio wega Mwathani witũ Ngai. Ngai wa matu-inĩ kinyanĩria maũndũ macio mothe, na no tũgagũcokeria ngatho, no tũgakwambararia Mwathani. Kĩu kĩngĩ Mwathani witũ Ngai agĩũka, Mwathani witũ Ngai ena rĩĩtwa rĩerũ mũthamaki. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ woheanaga marĩĩtwa, nĩ worutaga andũ kuma kũrĩ riri-inĩ ũyũ nginya ũyũ ũngĩ Mwathani witũ Ngai. Ngai wa matu-inĩ he mũtumia ũyũ rĩĩtwa rĩerũ Mwathani witũ, rĩrĩa ngoro yake aratanya gwĩtwo mũthamaki. Nĩ wega Jesu, niĩ ndungata ndamũrathima o rĩngĩ, Mwathani witũ ndamũtanyĩra maũndũ mega. Ngai wa matu-inĩ reke agacoka haha rĩngĩ Mwathani witũ akwĩre no wega mũthamaki. Ndamũrathima Ngai mwega, ndamũhoya gwĩtĩkĩrĩka Mwathani witũ Ngai. Ndahoya vĩva yaku oro rĩngĩ ĩgĩe igũrũ rĩa mũtumia ũyũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai roho mũtheru. Amen. God bless you. Ngai tũmũrathime mũno, aũmwĩka wega, nĩ tũgakena hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Amen. Nĩngetwo njũke tũkenanĩre hamwe nawe. Wakuru marũgamĩte haha, ũkamaio hau Wakuru. Nĩ njũĩ ona ko Wakuru arokire akwĩre ndwara kanitha-inĩ, ndware tũgacokie ngatho. Githĩ ndũkĩrokire? Ndũkĩrehe kanyamũ nĩgetha onake Mwathani akĩgocwo. Ona inyuĩ akorwo no mũkwenda kũmũikĩrĩria, nĩguo tũroiga, nĩguo twĩkaga. Ũyũ woka nĩ oke. Nĩguo twĩkaga. Ona aya angĩ nĩ moke maikĩrĩrie. Othe. Arĩa mehokete Ngai matiũragĩra nani, matitoragio nĩ ũru. Jehova nĩ magitagĩra mahinda-inĩ mothe. Jehova nĩ magitagĩra mahinda-inĩ mothe. Nĩwe maheaga gĩa kũrĩa na kũnyua, akamahe nyũmba, kamarathimĩra kwĩna marutaga, makona maciaro na magatherema. Arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ matitoragio nĩ ũru. Jehova nĩ magitagĩra mahinda-inĩ mothe. Jehova nĩ magitagĩra mahinda-inĩ mothe. Rĩrĩa thũ ciao ciamũkĩrĩra, cikamaima thayũ na ikamahahũra. Kwa Jehova igũrũ rĩao gũtirĩ ũndũ n'ũmwe mũru ũngĩmanyita. Arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ matitoragio nĩ ũru. Jehova nĩ magitagĩra mahinda-inĩ mothe.
Jehova nĩ magitagĩra mahinda-inĩ mothe. Aya, thank you. Thank you. Tuikare thĩ. Anita, please. Muheka meme. Mwathani agocwo nĩ ndamũgeithia oro rĩngĩ. Ndoka hena ũndũ ndamũrĩtie kiumia kĩu kĩhĩtũkĩte. Nĩ ndoigĩte Jumamosi, Saturday ĩno ĩroka mweri 30th nĩ tũgakorwo na medical camp ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ hall ya kanitha witũ, na nĩ tũratanya gwĩka screenings. Nĩ ndoigire nĩ tũreka screening ya cervical cancer na breast cancer. Nĩ tũgakorwo na kũrora na andũ cukari. Nĩ tũgakorwo na kuoya blood pressures, na arũme nĩ tũkageria kũrora ũhoro wa prostate cancer. Na o hau nĩ tũgakorwo na ũhoro wa gũtheca tũirĩtu twitũ tũrĩa tũkinyĩtie kuma mĩaka 9 nginya mĩaka 15. Nĩ tũgakorwo tũkĩmatheca cindano cia HPV iria cigiragĩrĩria kũnyitwo nĩ cervical cancer. Na hangĩkorwo he mũndũ hihi ũtakoretwo athecetwo cindano cia COVID, nĩ tũgakorwo nacio. Hihi mũndũ ũrenda kwanjĩrĩria kana mũndũ ũrenda gũthiĩ na mbere iria atigĩtie. Na no tũgakorwo na ũhoro wa nutrition. Andũ nĩ magathimwo ũmenywo BMI yaku ũrĩa ĩrĩ, na nĩ gũgakorwo na counseling kuonio hihi ũrĩa wagĩrĩire gũikara nĩgetha mwĩrĩ waku ũikare ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu thĩinĩ wa ũhoro ũyũ rĩ, nĩ ithuĩ twĩ ta kanitha tũrageria kũbanga, na nĩ tũrenda indo cia gũtũteithĩrĩria nĩgetha ũhoro ũyũ ũgatuĩka wa gũkinyanĩra. Na nĩkĩo nĩ ndoririe o ũmwe witũ o kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo tũgerie kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩgetha ĩgatuĩka kũgacĩra. Koguo ndiũĩ kana hena athuri hihi no marũgame, angĩkorwo hena kĩndũ wĩ nakĩo nĩ ũrenda gũtũ support kana gũ sponsor wĩra ũcio ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere, no ũtũikĩrĩrie kĩrĩa ũkũhota gũtũhe. Na tũgakorwo ĩrĩ free thĩinĩ wa haha hall, tondũ nĩ kũrĩ andũ hihi manyitire tũgathi Wangigĩ, no ti Wangigĩ, ĩgakorwo gũkũ hall ya kanitha witũ. No kũngĩkorwo kũrĩ na ũndũ ũkonekana hihi gũkorwo hena thĩna wĩ naguo, mũndũ nĩ ũgatũmwo hihi thibitarĩ-inĩ wa Wangigĩ nĩgetha ũteithĩrwo, na kana harĩa ũngĩhota kuona ũteithio. Cases cia cervical cancer hangĩkorwo hihi hena ndariri nĩ tũgeka treatment o gũkũ hall-inĩ. Koguo athuri mũthikĩrũgame na muoye maratathi. Mũndũ aheane kĩrĩa Mwathani angĩmũteithia nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ your neighbor ateithĩke. Ririkanaga rĩrĩa rĩmwe kampu teno yokire kũrĩa mũhuro, mũthuri ũmwe agĩthiĩ gũcekwo na ndecirĩtie no akorwo na cukari, na athiĩ acekwo agĩkora nĩ diabetic na akĩmaka mũno. Koguo gũkorwo wĩ health awareness nĩ njega mũno. Nĩguo kĩrĩa Mwathani angĩgũteithia support program ĩyo, Ngai nĩ egũgwĩka wega. Nĩ mũtiririkanaga ũrĩa the good Samaritan ekire? Bwana asifiwe. Oigire mũndũ ũcio arĩe na kĩrĩa kĩngĩ ekũrĩa nĩ ngoka gwĩka atĩa? Nĩ ngoka kũrĩha. Koguo ona thutha ũyũ mũndũ ũngĩona o mũthuri wothe wa kanitha kĩrĩa ũkũheana nĩ tũgũkĩamũkĩra. Ngai witũ amũrathime. He ũndũ ingĩenda kũnyita mũno, hena ũhoro ndagweta wa cindano cia HPV cia kũgirĩrĩria cancer. Nĩ tũkoretwo tũgĩthecana thĩinĩ wa macukuru maitũ, na nĩ tũkoretwo tũgĩtũma marũa nĩgetha mũciari wareherwo ũkahota gũcaina nĩgetha mwana waku
nĩ kũrĩ na andũ matakoretwo makĩũnyita na angĩkorwo harĩ na ihoya gũkoretwo gũkĩhoywo nĩ tũĩ mũrimũ wa cancer ũrĩa ũhatĩrĩirie families nyingĩ nĩma na thĩinĩ wa cancer ici ciothe at least thĩinĩ wa cancer ya cervical cancer nĩ tũrĩ na ũhoti wa ũgoka ũgascreenwo na ũngĩkorwo signs cioneka tene nĩ ũkũhota gwĩkwo treatment kĩndũ tũrekona harĩa Wangigĩ. Then no tũhote kũgirĩrĩria tondũ cervical cancer ĩnyitaga atumia na kwoguo harĩ tũirĩtu twitũ nĩkĩo kũ-introduce-ĩtwo cindano ĩyo nĩgetha mwana waku agirĩrĩrio. Kwoguo ndukae kũnyita ũndũ ũcio ũgirĩrĩrie mwana waku ateithĩke hĩndĩ ĩrĩa hena ũhoti ũcio. Kwoguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe. Ũrĩrai Anita rũhĩ na mũgagĩũka camp mũtikage gũka. Aya rĩu Ngarama newe next. Mukiriega kanitha mũrĩega niĩ no kũmũmenyithia ũhoro wa harambĩ ya mweri 8 wa Mei. Ũhoro wa harambĩ ya mweri 8 wa Mei ũrĩa twathondekete na komiti yakwa atĩ rita rĩrĩ harambĩ ĩyo ĩgakorwo ya family andũ aku othe nĩ ũkageria ũrĩa mangĩhota gũgũikĩrĩria mbeca nĩgetha ũkarehe haha mũthenya ũcio kĩ family twĩna mwĩhoko atĩ nĩ mũgakinyia 10,000 o family kũcio nĩ tũmwetereire mweri ũcio hĩndĩ ĩyo mweri 8 wa Mei. Asante. Ngarama nĩ arĩkia na nĩ mwaigua ũrĩa Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ mũrĩ andũ maiguaga. Wa Kĩrobi ũka rĩu. Mũtikae kũnoga. Ũguo nĩguo community itũ ĩhana. Mwathani agocwo kanitha. Niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ no nĩ kwamba kũmũcokeria ngatho atumia. Wiki igĩrĩ ithirĩte nĩ mũũra tũkoretwo na maũndũ maritũ. Nĩ mũrarikana nĩ twaregetu wamba tũgĩthiĩ tũrathiĩ njatha-inĩ tũrarĩkĩrĩria na rũriĩ na gũtirĩ kũndũ ona kũmwe mũtonekanire. Ngai amũrathime amwĩke wega na indo cianyu Ngai no ekũmuongerera. Njoke ndĩmwĩre anniversary yake Njogu nĩ mweri 7. Nĩ ngwagĩrĩirwo gwĩtia gakabu mũnjindĩke no tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũkandindĩka Sunday. Kwoguo Sunday Ngai amũteithia mũkandehere o kĩndũ nĩgetha tũrikane ciana icio cia ndigwa onacio igĩcoka cukuru tũrabanga ciana citũ nacio icoke wega. Atumia ndĩmwĩre tũrenda atumia arĩa me under 40 years mũtigwo nĩ tũkwenda kuoya marĩtwa manyu tondũ diocese nĩ ĩramenda. Mwathani amũrathime na atũre amwĩkĩte wega. Aya, Bwana asifiwe. Aya, tuigue announcements. Mũrĩega. Mũraigua heho mũrĩega. Mwathani agocwo. Ndũkĩngeithie ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Hallelujah. Amen. Na ndĩ mwega, Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Nĩ tondũ wa ageni nĩ ngũria marũgame, hau ndiendaga kũrũga tondũ nĩ tradition itũ, marũgame harĩa marĩ tũmanyite ũgeni ũrĩa tũmenyerete. Ageni aitũ rũgamai o hau mũrĩ tũmũnyite ũgeni. Thank you. Choir. Nitwendete ageni arĩa matugenagĩra, ageni aitũ mwĩhi
mwĩhigwe mwĩ mũciĩ nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ mwĩhigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ mũto mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Thengiũ wakuru ũgĩcokagia ngatho Sunday o Sunday no tũkene nĩ tondũ nĩ ũratũrehera ageni mũrathimwo mũno nĩ Ngai na mwĩke wega. Rĩtwa nĩ Grace Wangũi wa Thairũ. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ: services 1 hour with God nĩ Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma mũthenya wa Wednesday thaa 3. Mothers Union tũgathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya ũcio wa Wednesday thaa 5. Na atumia arĩa othe mena mĩaka 40 gũthiĩ na thĩ nĩ marorio nĩ chair lady metĩkĩre kwĩyandĩkithia. Harĩ na kwĩyandĩkithia gwa atumia othe below 40 years. Koguo ngĩona committee members o ũmwe wao wĩyandĩkithie nĩ hegũka wega. Hihi nĩ tũrĩrwo nĩkĩ gĩtũmi. Sports day o toguo twerwo nĩ mweri 7. Ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni tũgathiĩ kũrĩa kĩbĩcĩko nĩ tondũ wa sports day. Medical camp nĩ twatarĩrio nĩ mweri 30 mweri ũyũ wena kũrĩa Church Hall. Anniversary ya Kĩanjogu no twatarĩrio no gũcokera mweri 7 mweri wetano mwaka ũyũ tũrĩ. Honorable Gershon Wangiri niwe MCA wa Kabete Ward nĩ aranĩrĩra Kiambu County Bus Reforms nĩ ciumĩte cia 2022 na nĩ ikaheanwo mũthenya wa Monday mweri 25 nĩ rũciũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kũrĩa ofici yake. Thaa 2 cia rũcinĩ rũciũ basari nĩ ikaheanwo kũrĩ ciana iria iraingĩra form 1 arĩa othe me secondary school, boarding and day schools, colleges, youth polytechnics na university. No karirikana gũkua original ID. No tũraririkanio nĩ gũgakorwo na walk ĩrĩa harĩrio nĩ Children's Department mweri 7 ũyũ wetano tũrorete kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ na tũcoke tũthiĩ kũrĩa kĩbĩcĩko nĩ ũndũ wa sports day. Nĩ tũraririkanio nĩ tũgakorwo na harambĩ mweri 8 mweri wetano thutha wa sports day mũthenya ũngĩ Sunday nĩguo tũgakorwo na harambĩ ĩrĩa itũ tũreta mega harambĩ ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ families ciothe mũthenya ũcio wa Sunday mweri 8 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ na nĩ tũtanyĩte gũkongania milioni 3 nĩ tondũ waku na niĩ tũngĩtĩkĩra kũruta family 10,000 nĩ tũkahota gũkinyanĩria matanya mau maitũ ma milioni 3. Ndĩrehoka andũ othe nĩ monete marũa mĩciĩ-inĩ na mau nĩmo marũa marĩa ngoretwo ngĩthoma. In case nduonete, kila mtu nĩetĩirwo harambĩ ĩyo twĩ families o family 10,000 na nĩgetha tũnganie mbeca cia kũgũra plot ĩyo. Family ya Sarah Wairimũ Mũhu kana mama wa show nĩ racokia ngatho mũno nĩ tondũ ũrĩa mũramanyitĩrĩire nĩ tondũ wa kũngania mbeca cia kũrĩha bill ya thibitarĩ ya Sarah Wairimũ Mũhu ĩrĩa yarĩ kuo mweri 10 mweri ũyũ wena. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Handũ-inĩ ha family nĩ Julius Wagaca. Family ya Mwaniki Emilio Mwaniki nĩ racokia ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa kũmanyitĩra rĩrĩa mararĩ na ihinda rĩritũ rĩrĩa maratigĩtwo nĩ ũmwe wao. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Geoffrey Njoroge Mũhĩndĩ nĩ mũthuri wa Hilda wa Boigathu kana na rĩtwa rĩngĩ Baby. Andũ maracemania gwake mũciĩ thutha wa JT Supermarket mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ tũramwĩhoya mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩrĩa gĩgũkorwo kuo ũmũthĩ thaa 8.
nĩ niĩ wanyu Mũngai wa Manji. Andĩkĩtwo nĩ mũthuri wa Hilda, then hakandĩkwo nĩ mũthuri wa Neli ũrĩa wĩinaga kwaya. So nĩ Hilda kana nĩ Neli? Neli. Okay, Baby, sorry, ũrĩa wĩinaga kwaya. Andũ othe nĩ njũĩ nĩ mamũĩ. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe. Tuthiĩte wega. Mũtungatĩri kamĩtĩ nĩ tũgũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ rita rĩngĩ. Nĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ rita rĩngĩ. Na nĩ twetereire Mwathani akũhũthĩre ũrĩa ekuona kwagĩrĩire. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũheana iheo citũ tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa kũigua Mwathani ũrĩa ekwenda, na tũkũina rwĩmbo namba 37 37. Rwĩmbo namba 37. Tũruta iheo citũ nĩgetha tũcoke tũigue Mwathani ũrĩa ekwenda. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩ ngwenda ũgwate guoko gwakwa, nĩũĩ njĩra na ndirĩ na hinya, ndingĩhota gũthiĩ. Gwate guoko rĩu na ndingĩmakio, nĩ wega njikare hamwe nawe. Mwĩhoko wakwa na gũkena gwakwa, nĩgetha ndigatigane nawe. Ũgwate guoko rĩu na ũtherere, tondũ nduma nĩ ndumanu mũno. Ndetĩkia no nyonage riri waku, nyinage nyĩmbo ngenete mũno. Mwategwo kona rĩrĩa ngakinya rũĩ rũrĩa. Gũcokeria ngatho ithe witũ wa igũrũ rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ũndũ wa gũtũhe indo cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku awa mũthingu. Nĩ ũtũhete mawĩra matiganĩte marĩa tuonaga umithio namo, Jehova Ngai, tũkahota gwĩteithia ona gũteithia arĩa twĩtainwo nao. Jehova, twagũthaitha wĩtĩkĩre kwamũkĩra ici ũcirathime ikĩingĩra wĩra-inĩ waku awa mũthingu. Tũraririkana kũrĩ aingĩ matarĩ na gĩa gwĩteithia, twagũthaitha ũmahe wĩra ũrĩa mangĩruta na moko mao, na nĩgetha monage cia gwĩteithia wa mũthingu na cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, wone ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Tara ciothe kĩmwe gwa kĩmwe, nĩũkũgegio nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Mwathani we ũhonokanagia, waki waku tũrere, tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku, waki waku tũrere. Tũhote
kuona kũu igũrũ, tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru, twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ, waki waku tũrehere, torĩa Elija wamũcokeirie, waki waku tũrehere, tũthikĩrĩrie Mwathani watha, waki waku tũrehere, mehia macinwo ngoro-inĩ citũ, ũtũtherere na riri waku, nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ, waki waku tũrehere. Ciari arĩkũ maracokia ciana thukuru tũrĩa guoko na igũrũ arĩa maracokia ciana aciari arĩa maracokia ciana thukuru sorry nĩ tũkũhoete na ciana cianyu gĩthomo gĩa gĩthũngũ rĩu oya tu guoko gwaku na igũrũ nawe mũciari tũkĩhoe. Mwathani cũthĩrĩria moko macio wambararĩrio nĩ aciari o tũrĩa tũkũhoete na ciana ciao Mwathani witũ rĩrĩa aracoka thukuru. Mwathani witũ nĩ tũĩ nĩ mũrigo mũnene ũkoragwo na aciari wa gũcokia ciana thukuru, angĩ makoragwo Mwathani witũ matarĩ na gĩa kũmacokia nakĩo, no magaikara makwĩhokete Mwathani witũ. Ndakũhoya Mũthamaki mwega wĩtagwo Jehova Jireh, ũratwĩrire wĩtĩirwo ũguo nĩ tondũ you are God who provide. Ndagĩkũhoya Mwathani witũ Ngai na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ kana o ĩrĩa Mwathani tũrĩhũthĩra, wĩtĩkĩre kwĩrathimĩra aciari acio, na nĩguo Mwathani witũ Ngai gũkinya hĩndĩ na ciana ciothe ikorwo macoketie thukuru nĩ ũndũ wa hinya waku Mũthamaki. Ngai wa matu-inĩ nĩwe mambararia guoko na igũrũ, amu nĩwe ũteithio wao na nĩwe ũnyuo wao Mwathani witũ Ngai. Meke wega na wameka wega ngumo ciothe noguo cigũcokerere. Ndahoya ũguo njũĩ nĩ ũkũmarathima wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani mwega, thengio nĩ kamweke kega watũhe na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mũthamaki. Ngai ũhũthĩre ta mũrũ waku wa wĩra ngĩaria kiugo gĩkĩ, na Ngai wa matu-inĩ ũhũthĩre Mwathani witũ na ũhe ciugo iria ngũmahe Mũthamaki. Nderekereria moko-inĩ maku wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njekai ũguo. Hallelujah. Amen. Rĩu ndikũbatara kwĩgweta, nĩnduĩkĩte anga wanyu mũno. Mwathani agocwo. But nĩngoretwo ndĩ mwega, kuma rĩrĩa twĩrĩgaine, nĩngoretwo na ciumia igĩrĩ very busy, na Ngai nĩahotithĩtie mawĩra marĩa ngoretwo ngĩruta. Ngohetwo ngeithi nĩ mũtumia wakwa, nĩ mwaciamũkĩra. Ndaheirwo ngeithi kũrĩa ndaheanaga gĩathĩ gĩa Christmas, kanitha witũ wĩtagwo Kikuyu River, nĩ mũĩ? Kikuyu River, yes. Kũrĩa na kũrĩa ũguo werekeire na kĩrĩa Kĩrigiti na kũu mbere, kana wĩtagwo Kikuyu River, kanitha mwega mũno. Nĩmanjĩrĩire mũgeithie, nĩ mwageithĩka? Thengio mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie na inyuĩ ũhoro wa mwĩhĩtwa. To make a vow to God. Mwĩhĩtwa na kwĩranĩra nĩ cia nyina ũmwe. We mũthee. Mwĩhĩtwa na kwĩranĩra nĩ cia nyina ũmwe. Ĩrĩkũ? Mwĩhĩtwa na kwĩranĩra. Wĩkũmiti makĩria. Okay, makĩria. We mũrũ wa ithe witũ we. No ciugo igĩrĩ, mwĩhĩtwa na kwĩranĩra. Kama Kiswahili ni kusema
Nadhiri, kuweka nadhiri na ahadi. Kuweka nadhiri na ahadi. Nisha nyina omwe. Oksawa. Mwathani agoco muno. Ndigwiciria nĩ cia nyina omwe tondu mwĩhĩtwa nĩ kĩndũ mũndũ eharagĩrĩria na ageciria muno akĩhĩta. Gukwĩrĩra no ngwĩrĩre oro ũguo, andũ nĩ meranagĩra oro ũguo, no hatirĩ na mwĩhĩtwa ũngĩ kũrĩa. Mũgĩkũyũ mwaugire mwĩhĩtwa nĩ ũrĩ nyoni, nĩguo? Nĩkĩ gĩatũmire muge ũguo? Mwĩhĩtwa wĩ nyoni, nĩkĩ? That means nĩ kĩndũ nĩ kĩnenanene gũkĩra kwĩranĩra, kana tiguo? Ĩni, mwĩhĩtwa wĩ nyoni. Ũguo nĩ kĩndũ kĩmatamata, kwĩhĩta mwĩhĩtwa. To vow to the Lord. Ũhoro wa kwĩhĩta nĩ ũndũ ũbatiĩ gwĩcirio mũno rĩrĩa ũkwĩhĩtĩra Ngai, kana rĩrĩa ũkwaria na kiugo na kanua gaku. Nĩndĩramũrutire ũhoro wa hinya wa rũrĩmĩ, hinya wa rũrĩmĩ rwaku. Ũguo mahinda marĩa ũkwaria kiugo na rũrĩmĩ rwaku ũkehĩta ũndũ, nĩ wega mũno kũhingia mwĩhĩtwa ũcio wehĩta. Ngai nĩ anyararĩte arĩa mehĩtaga na matihingagia mĩhĩtwa. Kwĩhĩta mwĩhĩtwa ona kana kũ-pledge, icio nĩ raini ĩmwe ũguo. Ũka-pledge no kehĩta haha nĩ ũgeka ũndũ mũna, no kaga gwĩka no gateanĩria ũndũ ũcio. Thĩinĩ wa Biblia nĩ ngwaria ũhoro wa andũ atatũ mehĩtire mwĩhĩtwa na makĩhingia mwĩhĩtwa. Nao rĩ, ũmwe wa acio atatũ nĩ arathimirwo nĩ tondũ wa kwĩhĩta. Maandĩko mekuga nĩ harĩ Hana nyina wa Samueli. Thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 1 verse 1 na from number 1 to 14. Hana nyina wa Samueli nĩ mũkũririkana nĩ arĩ mũhoi Ngai. Na mũtumia ũcio arĩ mũhoi Ngai mũno, ndatigithagĩria gũthiĩ kĩgongona-inĩ, ahanaga Hana mwarĩ wa Fanueli. Arĩ mũhoi Ngai mũno Hana, hatarĩ itherũ, na nĩ ahoyaga na hinya mũno tondũ arĩ mũtumia thata. Na nĩ endaga kwehererio rĩtwa rĩu rĩtagwo thata, na nĩ njũĩ nĩ aragia ciugo nyingĩ cia Biblia iria ciĩragwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gũtirĩ thata. Na mũtumia ũcio akĩhoya mĩaka mĩingĩ, nginya mũthuri akĩmũcũthĩrĩria ũguo akĩona haha hatirĩ wĩra ona ahoya, haha hatirĩ kĩndũ kĩroima. No ũyũ ekũbatara mũiru ũyũ. Ũyũ ona akĩhoya ekũbatara kĩ? Ekũbatara mũiru acoke athiĩ na mbere na mahoya. Ona magĩcokaga o nĩ ngũrehere mũiru ũyũ. Nĩ tondũ mũthuri nĩ aremirwo nĩ gũkirĩrĩria. Ĩnĩmo mĩaka ĩthire 20 na kũu mbere, mũtumia no ahoyaga, we nĩ ũkũhoyaga kendehe ũngĩ. Mwathani agocwo mũno. No Hana ndaigana gũkua ngoro, ona kwarehwo mũiru ũcio wetagwo Benina, ndaigana gũkua ngoro, nake agĩtuĩka thĩna, agĩtuĩka subua njũru mũno ya kũmũnyũrũria makĩria. The more Benina anyũrũragia Hana, the more Hana ongagĩrĩra mahoya. Arĩa makũnyũrũragia ti gũkũnina makũninaga na magũthekagĩrĩra. Ũgĩkorwo wĩ mũũgĩ nĩ kuongererwo hinya wa kũhoya. Nĩ tondũ tiga nĩ kĩnyũrũri kĩa Hana kĩa Benina, ndigwĩciria Hana nĩ angĩahoire na hinya ũguo na mahoya maritũ ũguo. Hana athire kĩgongona-inĩ mũthenya ũmwe na akĩhoya ihoya akĩra Ngai, Mwathani ta thikĩrĩria. Ngai witũ nĩ ngũhoete ihinda inene, no ũmũthĩ awathikĩrĩria. Nĩ ngũhoya ihoya rĩna ũtiganu. Tondũ nĩ ngũhoya ihoya rĩa mwĩhĩtwa Mwathani. Mahinda marĩa Ngai aigua rĩtwa mwĩhĩtwa, Ngai witũ ategaga gũtũ wega athikĩrĩrie mwĩhĩtwa ũcio.
gutire wanahoya ihoya ria mwihitwa Ngai akaga kumuhingiria. Oguo ningukwira angĩkorwo nĩ ũhoete matukũ maigana ona nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na ndũrĩ ũrahinga, nĩngũkwĩra ũmũthĩ kana nĩngũgũteithia ũmũthĩ ũcenjie ihoya ũhoe ihoya rĩa mwĩhĩtwa, nĩ tondũ rĩkaga maũndũ manene. Na ũkĩhoya ihoya rĩa mwĩhĩtwa nawe ũmenyerere mũno nũ ũrera ihoya, nũ ũrehĩtĩra mwĩhĩtwa, tondũ no ekũhingia. Na ahingia nĩ egũcoka eterere one rĩrĩa agakũrathima nĩ ageterera one kana nĩ ũgeka kũringana na ũrĩa ũmwĩrĩte. Mwathani agocwo mũno. Ũngĩkaga gwĩka ũndũ ũrĩa wehĩta mbere ya Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathĩna nĩ tũĩ kwĩhĩta mũno. Ririkana rĩrĩa warĩ mũrwaru gĩtanda-inĩ wagonetio nĩ mũrimũ, ciugo iria tũkoragwo tũkĩaria hĩndĩ ĩyo, Mwathani ũngĩnduta kĩbarĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũrimũ, Mwathani nĩngaka ũũ na nĩngeka ũũ, nĩngakorwo mwĩhokeku na njĩra yothe nyũmba-inĩ yaku. Hĩndĩ ĩyo tondũ Ngai nĩ akũhonirie, nĩ wahingirie mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire. Nĩ wĩkaga ta ũrĩa wamwĩrire. Mwathani, ma ũngĩhe wĩra, Mwathani tũwĩtĩkĩre tu nyandĩkwo wĩra. Mwathani witũ nĩngagwĩka A, B, C, D. Nĩ tondũ Ngai nĩ akũheire wĩra rĩ, nĩ ũrĩ weka ũguo. Nĩ wehĩtire nĩ ũgatuĩka mwĩhokeku nĩ ũndũ wahinyĩrĩirio nĩ mũrimũ, ũkiuga niĩ ndahona Ngai kana wanyandĩka wĩra Mwathani, ona mũcara wa mbere nĩ ngarĩhe kanitha-inĩ, ngũtuĩka mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10. Niĩ Mwathani witũ ndirĩ ũndũ ndegete wĩra-inĩ waku, ona gũkũinĩra no ngũinagĩre. Ndiũĩ kana marĩa wehĩtĩire Ngai hĩndĩ ĩyo warĩ na thĩna, hĩndĩ ĩyo mwana waku arĩ na thĩna, ndiũĩ kana nĩ wahingirie. Kana no mwĩhĩtwa wĩhĩtaga hĩndĩ yaku ya thĩna. Tũrĩa twarire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kana nĩ inyuĩ mugaga thĩga nĩ aruire marara nja ndikuona mena bata. Nĩ aruire. Hana hĩndĩ yahoire Ngai ndaigana kũriganĩrwo nĩ mwĩhĩtwa. Aheo mwana na arĩ very specific, tondũ augire ndĩrenda mwana wa kahĩĩ. Niĩ ndirenda kairĩtu, ndĩrenda kahĩĩ. Na kahĩĩ gaka Mwathani ũthikĩrĩrie, warĩkia kũhe kana kau ndirĩ na wĩra nako. Niĩ ndirĩ na wĩra na kana kau, no nĩ ndĩrenda keherie rĩtwa rĩrĩ rĩtagwo thata. Na wona ndakongithia nyondo ici ciakwa Mwathani, rĩrĩa gagatua iria gaka karĩ ũkũhe, mangagatwara o kĩgongona-inĩ kũrĩa Shilo, ndĩgatwarĩre ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Eli, ndĩkaneane gatuĩke gaku. Na ona ndikenda kana ngarange gwakwa nja. Ngai akĩigua na mĩhĩtwa ĩyo nĩ mĩega, o mũthenya ũcio ainũka akĩohanda, na arĩkia kuohanda agĩciara, na arĩkia gũciara mwana ũcio akĩmuongithia. No rĩrĩa atuire iria akĩĩra mũthuri wake arĩ wa mwĩhĩtwa ũyũ nĩ tũkwĩra tũrorie Shilo. Na makĩambata magĩthiĩ Shilo. Kwĩ hĩndĩ njĩraga kwaria ũhoro ũcio, ngĩaria ũhoro ũrĩa mathire na ndegwa 3, magĩthiĩ magĩtwara na indo cia kĩgongona, magĩthiĩ makĩdedicate mwana ũcio harĩ Ngai, makĩmũtiga. Na Hana agĩkena mũno nĩ tondũ wa gwĩka ũguo, nake Ngai agĩkena mũno nĩ tondũ wa Hana nĩ ũndũ wa kũhingia mwĩhĩtwa. Thĩinĩ wa Samueli wa mbere chapter 2 21 ũngĩthoma, nĩ Ngai akĩrathima Hana nĩ tondũ Ngai agĩtuĩka so gracious to Hana nĩ tondũ wa gũtuĩka mwĩhokeku na ũndũ wa kũhingia mĩhĩtwa. Nake Ngai akĩhe Hana onako icio ndahoete, akĩmũhe ciana ingĩ 5, ciana 3 cia ihĩĩ na ciana 2 cia airĩtu. Nĩ tondũ wa kũhingia
mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩte mbere ya Ngai. Mwĩhĩtwa nĩ ũhingũraga mĩrango na mwĩhĩtwa no ũhinge mĩrango. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai angĩona tũrathaka nake, nĩguo Ngai angĩona tũrathaka nake, Ngai witũ nĩ kũhingahinga mĩrango. Ngai ti mwana atĩ nĩ gũkũrehere switi hwaĩ-inĩ. Yo mwĩrere kethiĩ kababa nĩ gũkũrehere switi. Ona tuo no tũrehaga thĩna ũngĩtuĩka wa gũtwĩrĩra. Nĩ harĩ mũthuri wereire ciana o kũmahenagia nĩ kũmaruta nja, o kũmahenagia nĩ kũrutwo nja tu mathiĩ magathake na kũu magĩthiaga swimming pool. No mũthuri ũcio ndaigana kuonera ciana ciake kahinda. Hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe mũcereirwo nĩ athuri, twana kau agĩta kana kau, na kana kau oka gakiuga, we wĩ baba bure sana. Baba bure sana. Akĩũria nĩkĩ? Nĩ tondũ wĩ baba ũtahingagia irĩkanĩro. Nĩ nginya rĩ ũgũtũũra ũtũtumagia nja? Aga gũtũhe mahinda nĩkĩ? Kota tuonagĩra mahinda we wĩ bure mũno, baba bure. Nĩ tondũ nĩ mũthuri ũrarorwo nĩ ciana koneka ndahingagia ciugo iria aragia. Nawe Ngai hĩndĩ egũcũthĩrĩria akona mũthuri ũtoĩ kũhingia irĩko. Nĩ wega kũhingia ũrĩa woiga, nĩ wega kũhingia mwĩhĩtwa. Ona athuri a kanitha rĩrĩa mehĩta nĩ mekũruta wĩra wa Ngai, ruta ũtekũringĩrĩrio, tondũ nĩ kaba ũngĩaregire gũthurwo handũ ha gũtũũra wĩkururagia gũkũ na nĩ wetĩkĩrire gũthurwo. Tia gũtuĩka mũhĩnga kũrĩ arĩa angĩ, ruta wĩra, nĩ tondũ nĩwe wĩho ihinda rĩrĩ. Mwathani agocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Warĩ na kĩhoto gĩa kũrega, no tondũ nĩ wetĩkĩrire ndũkanaringĩrĩrio ũndũ ona ũmwe. Matha, ona inyuĩ njĩrĩga kũmwĩra mũthenya ũngĩ, ona inyuĩ mũririkanage mĩhĩtwa ĩrĩa mũrehĩtire kwĩ bishopu, tigai gũtanga ciarĩrĩ gũkũ. Ũhoro wa gũtinda ũgĩthaithwo, ũrathaithwo nĩkĩ? Kamũrarĩ kwĩhĩta mwĩkage atĩa? Nĩ mũrutage wĩra. Ngwatanĩro ĩyo mwaugire nĩ mũrĩthiaga rĩngĩ ona ndwĩrĩgarĩ na nĩ wehĩtire mwĩhĩtwa. Mwĩhĩtwa ũcio nĩkĩ gĩgũtũma wage kũhingia mwĩhĩtwa? Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩrahunjĩria handũ na ndĩrahunjia thĩinĩ kũndũ ndĩrahetwo gwa Gathoreki, na ndahĩrĩa mararĩ atheri a Gathoreki ndĩramera, rĩu ũhoro wa gũtinda mũkiuga tondũ nĩguo mũtinda mũkĩruta ũira mũtirĩ ahonoku. Niĩ na ndinoka kũmwĩra mũhonoke. Niĩ ndinoka kũmwĩra mũhonoke, ũmũthĩ mũgũkena mũno. No nĩ ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ no nginya mũhingie mwĩhĩtwa ĩrĩa mwehĩtire mũthenya ũrĩa mwabatithagio. Mwathani agocwo mũno. Niĩ ndigũkwĩra ũhonoke, no rĩrĩ, rĩrĩa waitagĩrĩrio maĩ harĩa mbere, harĩa kanitha harĩa-rĩ, Baba nĩ akũririe, agĩkũria na watigana na Shaitani, ũkiuga wĩnyihĩtie, na mawĩra make mothe, na nguthi ciake ciothe, nĩ wetĩkĩra gũtuĩka mwana wa Ngai, niĩ ndinoka gũkwĩra ũhingie maũndũ mangĩ nĩ macio. Wahingia macio-rĩ, kĩhonoko tigana nakĩo, nĩ ũhonokete already. Bwana asifiwe sana. Wahingia mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire hĩndĩ ya kĩbatithio, rĩu tigana na ũhoro ũcio ũngĩ. Ona mwaigua ũhoro wa kĩhonoko, tugaga kĩhonoko, rĩu tigana nakĩo, hingia mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtĩire Ngai hĩndĩ ya kĩbatithio gĩaku. Mwathani agocwo mũno. Nĩ tondũ wahingia o ĩyo ika tu-rĩ, nĩ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Jesu aheo ũgooci. Ũguo rekeni tũrũgame wega. Athuri a kama rekei tũrũgame wega. Nĩ tondũ nĩ tuohirwo, nĩ twekerirwo tai ya kama, kana tiguo? Ithuĩ tiguo? Wĩhoge o yake. Nĩkĩ gĩtũma mwĩhoce tai ĩyo? Tondũ wĩ mũkama nĩguo? Wĩ mũkama wĩkage atĩa?
Nĩohire tai ya kama nĩkĩ we? Tondũ ndĩrona ta ũrĩ. Nĩgũtungata? Ndũrĩ weho kama? Ciamani wa kama ndũrĩ weho kama cai ũyũ. Ũmũrore wega. Kana tiguo? Inyuĩ mwĩohete kama mũkĩhunjĩrie mũthuri ũyũ nĩgetha ohe kĩ? Nĩgetha ohe tai. Na oha tai to kuoha tai tondũ atorana tai. Ĩyo nĩ ya wĩ? Ĩyo nĩ ya wĩra. Mwathani agocwo. Thiĩ ũkamĩandĩka haha ĩtagwo kama. Nĩ ya wĩ? Nĩ ya wĩra. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ ũkehĩta mĩhĩtwa ya kũruta wĩ? Mĩhĩtwa nĩ mĩega. Rĩrĩa twehĩta na rĩrĩa twahingia mĩhĩtwa, Ngai witũ nĩ atũrathimaga na Ngai witũ nĩ atuĩkaga wega. Na Ngai ithe witũ ndakenaga nĩ mũndũ ũrĩa wĩhĩtaga na ndahingagia mĩhĩtwa. Mwathani agocwo. Njika nĩ gũkũ ndarĩtie ũhoro wa ngũkũ ya cũcũ. Nĩ gũkũ? He mũthuri ũmwe kwĩna harambĩ. Mũthuri ũmwe mũtumia mũkũrũ akĩrehe ngũkũ. Kwarĩ na harambĩ ta ĩyo yanĩrĩrwo. Mũtumia ũcio mũkũrũ mũheaga gĩathĩ mũtungati ũrĩa rinda. Ucio mũkũrũ wa gũkũ tangĩhota gũka gũkũ. Etagwo nyina wao. Etagwo cũcũ wao. Ucio ndahotaga gũka kanitha nĩ mũkũrũ. Etagwo cũcũ wao. Kamũtamũĩ. Kamũtathiaga kũmũhe gĩathĩ. Gĩathĩ gĩa kũrũ. Wathairũ. One wathairũ. One ahanaga wathairũ. Tondũ ndangĩahotire gũka kanitha. Ahanaga wathairũ wa gũkũ Mwĩmuto. Akĩigua nĩ egũka harambĩ tondũ nĩ ĩtanĩtwo te ũmwetana. No ndarĩ na mbeca. Mũtumia ũcio arĩ na gĩcogoo ahete mbembe mũno. Agĩgĩũka nakĩo akĩrehwo. Akiuga nĩ egũthiĩ na akĩgĩrwo na ngari. Mũtumia mũkũrũ akiuga nĩ egũthiĩ kanitha no nginya agĩrwo. Ici ngari nĩ nyingĩ no nginya iguthũke kwa wathairũ. Arehwo haha. Mwathani agocwo. Agĩgĩũka harambĩ. Akiuga nĩ ekũruta nĩ oka harambĩ na nĩ aneana kĩ? Njogoo ĩno nĩgetha yendio nĩ arĩa mendagia. Ũrĩa wendagia gũkũ nĩ eyũĩ. Endie njogoo ya cũcũ Rairũ. Ĩkĩendio. Ĩkĩendio ngiri na ĩngĩ. Ĩkĩendio. Ĩgĩkinyia ciringi 80,000. Mũndũrũme ta ũyũ tarũgama. Mũndũrũme ta ũyũ mũgima ũũ akĩoya guoko akiuga nĩ ekũgũra njogoo ĩrĩkũ? Nĩwe warĩ wa mũthia gwĩtangathwo rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ, rĩa gatatũ. Akĩoya guoko. Ũyũ 80,000 njogoo yacu. Akĩneo njogoo agĩcoka akĩho. Tambai mũmũhũrĩre rũhĩ. Wamora ũguo. Nĩ ahũrĩirwo ũguo. Na ti ũhoro wa ti ng'ano ndĩrathondeka nĩguo kũrĩ. Nĩ wa kanitha witũ ndũrũgame. Mũthuri ũyũ agĩthiĩ na njogoo. Agĩthiĩ akĩnengera mũtumia. Magĩthĩnja. Karĩ kanoru. Makĩrĩa na makĩnyua thubu na ciana ciao. No tondũ nĩ ahoete akarehe Sunday ndĩrĩ yakinya ona ũmũthĩ na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Njogoo ya cũcũ na nĩ warĩire na mũtumia waku. Ũkĩgiria anyue thubu cũcũ. Ũgĩthiĩ ũkĩohora na mũtumia waku. Mũkĩrĩa. Njogoo ya cũcũ ndarĩ arehe mbeca icio. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa gwathire athuri a kanitha mathire kũhana ta mangĩenda kũmũũria, maugire tio merĩire nĩ Ngai erĩire. Ngai nĩ agoka kwĩyũrĩria. Ndicio ndanana. Mwĩhĩtwa. Kwĩhĩta kwĩgagatia haha. Karathi mũrũ wa ithe witũ. Kwĩgagatia haha na pledge ũtarĩ wahingia. Ndũkarehe kĩna ũkoya guo. Ndũkarehe kĩna. Reke ngwĩre pledge ici mwĩkaga haha. Ũmenyerere mũno tondũ ũcio no mwĩhĩtwa. Ũngĩgakorwo wĩhĩtĩte na ũkorwo wĩna thirĩ wa kanitha we. Ũndũ ũcio nĩguo gũthumbũraga. Nĩ tondũ nĩwe wehĩtire no kiuga na ndũrĩtio nĩ mũndũ. Ũcoke ũrege kũrehe pledge yaku. Pledge ĩyo nĩ ĩrĩ ya ciaku.
na ũndũ ũcio no ũhingie irathimo ciaku tondũ mwĩhĩtwa nĩ ũrĩaga indo cia mũndũ. Maandĩko moigaga kaba ũngĩaga kwĩhĩta, Mwathani agocwo. Ũguo ũngĩkorwo wĩ gathirĩ ga kanitha, ta menyerera mũno tondũ mũndũ nĩ athiaga agakua, ũgathiĩ na thirĩ kũrĩa. Nĩ ũru mũno kwambata na thirĩ wa kanitha tondũ nĩ thirĩ wa Mwathani, na wĩhĩtĩire mbere ya nyũmba ya Ngai. Ngai akũrathime mũno makĩria. Ũkĩaria kiugo kĩa mwĩhĩtwa, ũkehĩta mwĩhĩtwa, ũkũhingia. Mwathani agocwo mũno. Ndĩrenda kũmũtigithũrania ũhoro wa kwĩhĩta na kwĩranĩra. Bwana asifiwe sana. Mwĩhĩtwa nĩ mũritũ mũno tondũ nĩ ũgũgũthĩnia, tondũ nĩ thirĩ weigĩrĩra wa Ngai. Mũtirarĩ na thirĩ, no nĩ weigĩrĩra thirĩ wake. Ũguo nĩ wega gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire kũhingia mwĩhĩtwa, nake Ngai ithe witũ ahingũre mĩrango ta ũrĩa ahingũrĩire Hana, tondũ wahingia mwĩhĩtwa, Ngai ndarĩ ũndũ ũngĩekaga no kũhingũra ahingũraga irathimo ciaku, tondũ wonania wĩ mũndũ mũgima ũngĩhingia mĩhĩtwa, nake Ngai ithe witũ tondũ nĩ Ngai mwega, nake agakũrathima. Bwana asifiwe sana. Agakũgiria maithori na ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũmũhoyaga. Mũndũ wa kerĩ kwĩhĩta mwĩhĩtwa nĩ thĩinĩ wa tirĩrĩri bũrũri, ĩyo ĩtagwo Judges, kana kitabu ya Waamuzi na Gĩthweri. Thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 20:11 kamuhari 29-31, nĩ harĩ mũthuri wĩho na arĩ commander in chief thĩinĩ wa Israel, nake etagwo Jebitha. Jebitha arĩ mũtirĩrĩri wa Isiraeli. Mũtirĩrĩri arĩ ũ? Metagwo atirĩrĩri mũthee. Tarugama matiraigua. Tamere. Rĩu aya magĩtagwo atirĩrĩri nĩkĩ? Atirĩrĩri. Then atirĩrĩri mahinda macio ma mbere bũrũri wa Isiraeli ndwathagwo nĩ athamaki, ndwarĩ under kingship, warĩ under judges kana atirĩrĩri a bũrũri. Nĩ kũrĩ aingĩ mũno atirĩrĩri ũngĩthoma Biblia hau, especially Judges yothe, nĩ ũkũkora aingĩ mũno, no acio nĩ amwe anyinyi, tondũ nĩ kũrĩ major judges and minor judges. Tũu acio anyinyi mũtimoĩ rĩngĩ tondũ matiarutire wĩra mũnene. No nĩ harĩ amwe metagwo Othniel, arĩ mũtirĩrĩri wa bũrũri, na nĩ harĩ ũngĩ wetagwo Ehud, arĩ mũtirĩrĩri wa bũrũri. Harĩ ũngĩ wetagwo Shamga, nake arĩ mũtirĩrĩri wa bũrũri, na nĩ harĩ mũtumia, na arĩ mũtumia njamba mũno, nake etagwo Debora. Debora arĩ mũtumia na ndarĩ itherũ. Macagũragwo nĩgetha matirĩrĩre bũrũri, na ti gũtirĩra ũguo reciria, makoragwo me mbere gũthiĩ kũrũithia mbara. Arĩ mũrũi mũno Debora. Atongoragia mbũtũ ya Isiraeli mbere gũthiĩ kũrũa. Ndarĩ gatumia ũguo. Na harĩ ũngĩ wetagwo Gideoni. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũrutaga ũhoro wake rĩa wa Otas, ndĩraria ũhoro wa Gideoni. Na nĩ harĩ ũyũ ndĩraria ũhoro wake, ngwaria ũhoro wake wetagwo Jebitha. Na nĩ harĩ ũngĩ wetagwo Samson. Gũcio nĩ mwambiria kũmona atirĩrĩri acio. Na nĩ harĩ mũtirĩrĩri wa mũthia etagwo atĩa? Maitũ wa Mewani. Etagwo atĩa? Etagwo Samueli. Samueli nĩwe warĩ the last judge, na agĩcoka agĩtuĩka mũthĩnjĩri Ngai, na agĩtuĩka ona mũnabii. Arĩ na maũndũ matatũ. Arĩ priest, he was priest and the last judge, na ningĩ arĩ o prophet. Mwathani agocwo mũno. Na nĩwe wacokire agĩitĩrĩria maguta mũthamaki wa mbere wa Isiraeli, na nĩwe wĩtagwo Saũlũ. Aitĩrĩirwo maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Samueli agĩtiga wĩra wa ũtirĩrĩri bũrũri,
akineitĩrĩria maguta Saũlũ agĩtindĩka ũhoro wa ũthamaki rĩu. Mũthamaki Samueli agĩtuĩka rĩu agĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo mũthĩnjĩri na agĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo mũnabii. Bwana asifiwe sana. Akinengere ndũgũ thiĩ na mbere na wĩra ũcio wa ũteti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ateti. Jebitha mũtirĩrĩri wa bũrũri arĩ commander in chief. Na nĩ athire hĩndĩ ĩmwe agĩthiĩ kũhũrana na Amorites. Na hĩndĩ yathire akĩhoya Ngai ihoya tondũ Amorites Amori marĩ andũ marĩ na hinya mũno. Na nĩ ahahũkaga kana nĩ egũtooria andũ acio. No akĩamba kũhoya ihoya rĩa mwĩhĩtwa. Akĩra Ngai, Mwathani, ũngĩnengere Aamori, Mwathani moko-inĩ makwa twathiĩ mbara-inĩ, ndĩna ihoya rĩa mwĩhĩtwa ngwĩhĩta. Ona akorwo nĩ rĩa mũtwarire athara. Mwathani witũ, ingĩgacoka ndĩna ũhotani gwakwa, mũndũ ũrĩa ũkandũnga gwakwa thome, ũcio no ngamũruta ihaki ngamũruta ihaki rĩa kĩ? Rĩa njino. Ngai akĩigua mwĩhĩtwa wa Jebitha. Nake Ngai akĩnengerana amathiĩ kũrũa, akĩmahũra mũno Aamori, ihũra rĩarĩ inene mũno. Akĩhingĩria mũndũ ũgwĩtwo Jebitha mwĩhĩtwa wake. Ngai arĩkia kũmũnengere ũhotani, agĩeterera Jebitha ahingie mwĩhĩtwa. Agĩkĩinũka gwake, ndarĩ na mwana ũngĩ no ũmwe wa mũirĩtu ũmwe wa mũmwe ndarĩ kangĩ. Mũirĩtu mũgima wa ihika akĩoya taburini, agĩũka akĩinagĩra, ndiĩ kana nĩ kũngũ baba na hunyo wake, I don't know, gakĩina agĩũka kĩirĩtu kĩrĩa kĩinĩte gĩkenda kũhĩmbĩria ithe, nĩ ũrĩa gĩakena nĩ ithe gũcoka kuma mbara-inĩ. Na ithe hĩndĩ ĩrĩa onire mũirĩtu wake ũguo, amũkuhĩrĩria akĩambĩrĩria kũrĩra. Akĩmwĩra, mwarĩ wa niĩ, ohana ũthũ ciakwa we. Nĩ ndaigua ruo rũnene mũno nĩ ũndũ wa we gũka kũnyinĩrĩra ngĩũka. Nĩ tondũ nĩ njigĩte mwĩhĩtwa, I made a vow that I cannot break it. Nĩ njigĩte mwĩhĩtwa, na mwĩhĩtwa ũyũ ndingĩhota kũũbunja. Mũirĩtu akĩmwĩra, baba ndũkamake, ndũkae kũgĩa na thĩna. Kuona Ngai witũ nĩ arakũheire ũhotani kuma kũrĩ mbarĩ ya Aamori rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna na mwĩhĩtwa ũcio wa njĩra. No kĩndũ ngũkũhoya baba rĩ, no ũhe mĩeri ĩno. Thiĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ na njarie rika rĩakwa, mandware kũrĩa kĩrĩma-inĩ, thiĩ ngarĩrĩre ũgathirange wakwa, tondũ ndikũhikaga ndatĩra. Akĩmwĩra gĩthiĩ. Makĩoya rika rĩake magĩthiĩ kũrĩa irĩma igũrũ, nĩgetha makarĩrĩre mũirĩtu ũyũ, tondũ no nginyagia angĩkua. Rĩrĩa acokire, akĩĩra ithe nĩ ndacoka, nake ithe agĩkĩmuohota mũtugo, agĩthiĩ akĩmũigĩrĩra mwaki igũrũ, akĩmũruta ihaki rĩa njino. Mwathani agocwo mũno. Ũcio wĩtagwo mwĩhĩtwa, na mwĩhĩtwa wone mũndũ ũkwĩta mwĩhĩtwa atĩ onakorwo nĩ athara ĩrĩkũ egũthiĩ, no nginya ahingĩrie Ngai mwĩhĩtwa. Kana gũkũhana atĩa, no nginya ahingĩrie Ngai mwĩhĩtwa. Kana nĩ mwana ũgũthira, no nginya ahingĩrie Ngai mwĩhĩtwa. Mwarĩ wa niĩ, gũkua nĩ ũgũkua, nĩgetha ahingĩrie Ngai mwĩhĩtwa. Andũ moĩ kũhingia mwĩhĩtwa, andũ moĩ mwĩhĩtwa nĩ kĩ maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani agocwo mũno. Mwĩhĩtwa ndũrĩ itherũ. Na wahingia mwĩhĩtwa, narĩo ũgatumũra kanua gaku, wĩhĩte mwĩhĩtwa, ta maka Ngai no agakũrathima. Ndamwĩra akorwo nĩ ũkwenda kũrathimwo, hoya ihoya rĩa mwĩhĩtwa rĩrĩa rĩahoirwo nĩ Hana. No nawe ũkĩhoya MCA to be, kana tũgwĩte MCA rĩu,
ukihoya mwihitwa uhoye ukimenyaga wega mwathani agocwo taru ciugo irio tiite uthii ukiraga andu na iria wera haha kanitha ni magucuthiriire makarora kana ni ukahingia tondu wamehete kwimeheterere atia wamehetiire Ngai witu ekaga uguo ugikahoya ihoya no hoya ria mwihitwa no kuhingura Ngai athikagiriria na gakuhingiria o hindi iyo nake Ngai ithe witu ungikauga uguo nake Ngai aigue egukuhingiria acoke eterere kana ukuhingia wahingia akahingura irathimo kuhingia akahinga akona you are useless ni guthakorageria guthaka na psychology ya Ngai na tutingihota guthaka na psychology yake ni makiria maitu kuraihu muno Ngai ithe witu ni mwega twahita na maria tweka Ngai ni arituhingagiria nie ni ndanathumbũrwo ni mwihitwa hindi mwe nderire Ngai tukihituka ngiuma na kuu gwĩtwo Mang'u na kuu ngĩũkĩra hĩtũkĩte he gataũni ke hau na hau Mang'u ngĩra mwathani handũ haha mwathani nĩ ngoka kũhunjia no nyende kũhunjia haha na hĩndĩ ĩrĩa ndaikarire mũno Ngai akĩambĩrĩria kũnandora ndũrĩ wathiĩ kũhunjia na hau Mang'u ndũrĩ wathiĩ kũhunjia Mang'u ngĩkĩra mũthuri andũ aya twahonokete nao mũrũ wa ithe witũ he kĩrĩko harĩ kĩrĩko mwĩhĩtwa ndeheteire Ngai atĩ nĩngahunjia kũrĩa Mang'u ndũgĩthiĩ ũndware mũrũ wa ithe witũ tũthiĩ tũkahunjia ũhoro ũnyume ngoro kĩnjĩra ũcio akĩnjĩra wa mbere we niĩ tũtiarĩ nayo ũkĩhĩtanĩra tathiĩ wĩ wika ũndũ ũcio ũkĩndĩa mũno mũthee ngĩĩra ũngĩ makĩnjĩra mwĩhĩtwa nĩ waku wĩ wika ithuĩ tũtirĩ ngiuga niĩ ndigũtũra ngĩĩkaga ngĩkĩra ndarama haha ũguo haha ng'ong'o ndarama ngĩkĩra ng'ong'o ngĩcoka ngĩoya Bibilia ngĩcoka kamũtĩ ngĩkĩnyita wega kaĩ ngũbatara indo icigana ithuĩ ti ũguo gatarĩ ndarama mũkũnyona nduĩte ndarama 5 kũhũra kinya ngambĩtuanga ngĩkĩra ndarama hau ngiuga rĩu ndikwenda gũtwarwo nĩ mũndũ niĩ nĩ maneni ndehĩti ngĩthiĩ kinya kũu gwĩtagwo gatĩ igũrũ kanyamũ kau gataũni kau ngĩthiĩ ngĩhunjia na kũrĩa arĩ mũthenya wa ndũnyũ ngĩhunjia ngĩambĩrĩria kũina kũu ta mũndũ taraigua mũtwe wega moto ime wakale ngĩinai rĩu andũ ndigwĩciria magenda kuona mũgũrũki ũyũ rĩ tondũ ndũnyũ gũtiaga mũgũrũki rĩ magĩũka ngĩona ndĩna gakundi ka andũ nĩ aingĩ mũno mokire kuona rĩu andũ ũngĩgamba ũguo andũ nĩ megũka magũthikire mone karĩ mũgũrũki ũgũkire haha na nĩ mendete kuona mũgũrũki mũno hĩndĩ ndonire nĩ moka aingĩ rĩ ngĩmenya nĩ hĩndĩ ngũikia andũ ano niĩ ngĩambĩrĩria ngĩkĩmera ũrĩa njũkĩte kũu na ngĩambĩrĩria kũhunjia na ngĩhunjia na ngĩhunjia ngĩcoka gwĩta o tako rĩ andũ 15 matiũke ahoere magĩũka 10 na au ngĩhoera ngĩũria kana kũu kwĩna mapasta ngĩneana andũ acio kwĩ mapasta niĩ ngĩinũka ndi mũndũ mũkenu mũno mũndũ wahingia mwĩhĩtwa iria Ngai mwĩhĩtwa na ũhoro ũcio kĩnyuma ngoro-inĩ yakwa tondũ warĩ ta thĩna harĩ niĩ kinya hĩndĩ ĩrĩa ndathire na ngĩhunjia ngĩanĩrĩra mũthuri ũmwe warĩ harĩa akĩnjĩra mũhunjia tondũ nĩ warĩkia ũka ngũgũrĩre thota ngĩcoka gũkinya hau ngĩona athuri angĩ 5 rĩu nĩ mahe atĩ tigiti na niĩ ndiuma na wĩra ngũkĩte kũhingia kũhingia mwĩhĩtwa nĩ maheire 6,000 niĩ niĩ nagamba kamata mũhunjia na ũnyue gĩthota ngĩinũka ndĩ 6,000 na ngĩhingia ti mbeca cia ndwarĩte no ndathiaga kũhingia ngĩigua ngoro yakwa ngĩinũka ndiakenete nĩ 6,000 ndakenire nĩ tondũ ndahingia na thĩna ũcio wothe ũgĩthi
tondu wahana tari haro ya roho mutheru waugire ni uguthie oigire ni uguthie oigire ni uguthie no kwiguthia we ugithirie nie ngithie no randira mandu aria matirenda kundwara nie ngiwandara madewika na Biblia uhoro ucio ngikate ngithie ngihunjia ngiumwo ni uhoro ucio tondu ria yothe wina undu tahigirie Ngai ucio ni thire na thire wa Ngai ni uthumburaga mundu oguo rekei tuhingie mihitwa mundu wa gatatu ri nigetha riu ndikiririe ri mundu wa gatatu etagwo Herode. Herode, muthamaki Herode the Great. Herode ni agire na hindi yake thie muthome thiini wa Mark 6 kamuhari 22 kinya 29 mundu gwitwo Herode ni agire na gukenerera uhoro wa birthday toguo muthuri atwahoera haha okite ha ni undu wa birthday yake riu Herode go celebrate ni undu wa birthday na ari muthamaki agitite andu acio yuko na mangitwo akaguta Museveni akagame au acio hindi yo aku kwao ngwici etete athamaki ta acio makenerere birthday yake athamaki muthamaki agika birthday ni ukwo ni andu aingi na andu abata magiuka mehoro-ini ria makiri ni hari muiritu wa mutumia wetagwo Herodia. Herodia ari mutumia wa Filipo nake Philip ari brother ya Herode. Mundu gwitwo Herode ni ndai na mutugo mwega ni tondu ni atunyite Filipo muru wa nyina mutumia ucio wetagwo Herodia akamutunya biu nake Johana mubatithania athia State House akarugama akagutha akauga ni Johana mubatithania wi murango-ini akerwo ni atonya agoka koiga toria Ngai aturaga muoyo Herode ni ureka urimu na ni ureka uru undu uria ureka ni mugiro hari maitho-ini ma Ngai guthie na muka wa muru wa nyukwa Herodia nake neigua uru muno ni Johana mubatithania guka kumutindika maguta-ini maria ari ena kairitu gake muiritu wake uguo ndendete Johana ona hanini ni gutindaga akira Herode ni ekaga uru tondu ni atunyire mutumia Filipo mutumia wake agituika wake. Riu muthenya ucio wa birthday muiritu ucio wa Herodia wa Filipo ni etirwo ni Herode ainire ageni na keina wega muno makiria ri muini ageni magikena na muthamaki agikena agikira mwari riu tondu ndirakena na ndona no wakenia andu akwa riu ni ngwenda witie kiria ukwenda hari nie hoya kiria ukwenda ona ko ni nuthu ya uthamaki wakwa ni gwika atia takupatia na tondu kairitu muiritu ndoi na ndehariirie undu ucio agikiguthuka kuri nyina akimuria maitu mami ngwitia ki tondu muthamaki ni anjira njitie kiria ngwenda akimenya Herodia ni hindi ni ndanyita hindi njagiriru ya kuraga kamundu karigu kamundu gaka gaturaga goka kuga ni tutharagia gaka gegwitwo Johana. This is the right opportunity no nginya gakue thie akira mwari thie witie kiongo kia Johana mubatithania no igwe ni horo waku niku muiritu agithia akira muthamaki ndirenda kiongo kia Johana mubatithania uria wi cero muthamaki igwa uguo kigwa ruo tondu eciritie egwitie indo iria ingi ciothe cia guku thi no ti kiongo kia Johana mubatithania no ni tondu wa mwihitwa ni undu wa mwihitwa uria ehiteire mbere ya the dinner guest ndangiahotire kurega ni undu wa mwihitwa agituma muthigari kinya njera athie atinie Johana kiongo agaikia kiihuri-ini oke gigitaga thakame gigigiuka gigitaga thakame
Ikioka kinya State House agicoa agikinengere muiritu nake muiritu ndorari na bata na kiongo agitwarira nyina aikimwira maitu unjirire njitie kiongo maybe no kohi ni uruga thubu wa ciongo cia andu riu no kioe kiongo kia Johana Mubatithania ato ni muhunjia no akorwo na thubu mwega muno. Johana Mubatithania akuire mwihitwa ndagiakuire ndagioragirwo githemba kiu ni mwihitwa watumire Johana Mubatithania oragwo. Mwihitwa akirigwo gwika atia Herode na akiona Herod the Great akirigwo gwika atia tiga hingirie muiritu ucio ona ko nietia kindu kia goro na kindu kina hinya kuneana no ni undu wa mwihitwa kiongo ni giuke kwihita mwihitwa ni kubatana kwimenyerera muno uhoro wa hindi ya ukwihita mwihitwa thiini wa act 5 atumwo 5 ni mukuririkana Anania na Safira maroragirwo na mutumia wake ni undu wa kwihitira wa kwihita ati mendie indo ciao ni mekurehe nuthu yacio nigetha moke matuike mu member wa kanitha ka Petro. Aria marehire nuthu na ni mehitite makiurio no ici makiuga niguo ni undu wa kurehe manuthu Ngai the witu akimagutha strike them with death mercilessly amoragire marieri muthenya umwe ni undu matigana kuhingia mwihitwa. Riria uga ni ukuriha gicunje gia 10 wega muru wa ithe witu ucio ni mwihitwa na riria wanarehe manuthu haha ukimenyaga biu ni manuthu urarehe menyerera ndukanaguthwo ni Ngai ta Anania na Safira cie bahasha ukwagirwo ni kurehe milioni urarehe 500,000 ukwagirwo ni kurehe 100,000 urarehe 50,000 na ni uramenya biu wagitie kurehe 100,000 na ukaheja kaha muno no ukaturia maru haha ukwagirwo ni kurehe 1,000 na urarehe 500 ni ukuhitite ati ni wehitire ni ureha gicunje gia 10 gikinyaniru na ureha manuthu we no kana haha uhejekete wega uguo winyitanirie wega uguo oka no geciria twakuhoera ni ukurathimo na ni manuthu me haha ti makinyaniru ti toria gukwagiriire mwihitwa waku ndona kinyaniria my friend icio ni itumi cia kugiria turathimagwo na muona atari maundu mahuthu muno ukwagirwo kurehe 1,000 ukarehe 5 matikinyaga ni uhoro waku ugithinia niwe withinagia wi wika ni tondu ndui kuhingia mihitwa nigetha ndikie here andiko rihurĩtagwo rĩa Numbers 30 kamuharie 1 kinya 2 haha ni horo wa Musa erire andu ake Moses said to the leaders to the hand of the leaders of Israel, if a man vow a vow to the Lord or swear an oath to bind himself by the same agreement, he shall not break it. He shall not break his word. He shall do according to all that proceed out of his mouth. Riria ukehita mwihitwa hari Ngai ukahigia exactly ucio ni Musa weraga cia atongoria a Israeli ndukanae kwihita mwihitwa ukaga kuhingia. Na riu nigetha tulikie biu Ecclesiastes itagwo ki itagwo korehethu Ecclesiastes ni korehethu ama kitabu ya Mhubiri 5 kamuhari 4 na 5 andika hau gathome korehethu 5 kamuhari 4 na 5 kiugo kirauga atiriri hau inye kauga atiriri, when you make a vow to God
Do not delay in fulfilling it. Ũgĩkaiga mwĩhĩtwa harĩ Ngai, ndũkanae gwĩka atĩa? Kũhũthĩrĩria kũhingia mwĩhĩtwa ũcio. Nĩ tondũ rĩrĩ, he has no pressure in fools. Fulfill it. Ngai ndarĩ hamwe na irimũ iria ciĩhĩtaga na itihingagia mwĩhĩtwa. Thiĩ ũthome nĩguo haraiga. Rĩrĩa wehĩta, waigua nĩ wehĩta, hingagia mwĩhĩtwa waku. Kamwarithano wakoiga atĩrĩrĩ, it is better not to vow than to make a vow and not fulfill it. Kaba ũngĩtiga kwĩhĩta, handũ ha kwĩhĩta, nĩ ũgwĩka ũũ, nĩ ũkũrehe gĩkĩ, na ndũkũrehe. Especially nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani agocwo mũno. Ũndũ ũcio nĩ mũũru mũno, na nĩ gũkũrehera mathĩna maingĩ mũno makĩria. Nakĩo kiugo thĩinĩ wa Psalm 50, kamuhari ga kiuga 15, he says, kana 14 na 15, sacrifice a thanksgiving offering to God and fulfill your vows to the Most High. Kamuhari 15 kwa koiga, and call upon me in the day of trouble, and I will deliver you, and you will honor me. Na wana warĩkia mĩhĩtwa rĩ, ũcoke ũnjĩte, na niĩ nĩ ngagwĩtĩka, na ngwĩke maũndũ mane. I will show you great and mighty things which you know not. Warĩkia kũhingia mwĩhĩtwa. Thĩna ti Ngai, thĩna nĩ ithuĩ, tondũ tũtihingagia mĩhĩtwa, nake Ngai agathuna moko make. Arauga, ta hingiai mĩhĩtwa yanyu, mũcoke mũngaĩre, na niĩ nĩ ngũmwĩtĩka, na ndĩmuonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa inyuĩ ene mũtoĩ. Mwathani agocwo mũno. Watheri witwarwo mũrathima, watheri witwarwo mwĩka wega. Thengio nĩ tondũ wa kamweke kau hetwo nĩ mũtungatĩri, na inyuĩ athuri a kanitha mũkanjĩtĩkĩria njoke ciumia ithatũ irũmanĩrĩire gũkũ kwanyu gũcokia ngatho nyingĩ mũno, na njuge Ngai Ithe witũ amũrathime mũno, na Ngai Ithe witũ aromwĩka wega. Mwathani agocwo. Nĩ mwahe ngeithi kũrĩa ngahunjia Sunday ĩcia mũtumia wakwa. Thengio mũno, Ngai aromwĩka wega na aromũrathima. Gũtũrangocaga Mwathani wakwa, ciĩranĩro ciake nĩ cihingagia. We nĩwe wa kũgocagwo igũrũ, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Nĩngũtũũra njetereire ciĩranĩro ciake, ndũire njetereire ciĩranĩro cia Ngai. Rwĩmbo rũu Njeri araina nĩ tũkũrũina ibungo igĩrĩ nĩgetha tũcoke tũheo kĩrathimo nĩ Mwathani, nĩ mũtungatĩri, no arũme othe metĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo, nĩguo chairman wao Maina Jojo anjĩra tũtigwo thutha wa gĩthomo. Njeri nĩ waruta rwĩmbo gũtũrangocaga rũgamai 225. Gũtũrangocaga Mwathani wakwa, ciĩranĩro ciake nĩ cihingagia. We nĩwe wa kũgocagwo igũrũ, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Nĩngũtũũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake, ndũire njetereire ciĩranĩro cia Ngai. Amen. Nigetha tũhoe harĩ andũ mahoire namba na haha twahĩtũkana, ndamũhete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kiuga mũndũ ũgĩkorwo na bata nani nĩ ũndũ wa mabataro maingĩ. Namba yakwa nĩ 0720 28 11 22 0720 28 11 22. Reverend Committee.
Bwana asifiwe. Keichohoe. Burki imoko na guku. Burki imoko na guku mwekete ugu. Keichohoe. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kamweke kau atũhe tũgũtungate mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa matu-inĩ, it is a privilege gũtwĩtĩkĩria tũke na tũgũtungate mwathani, tũke tũkũgoce tũkũinĩre mwathani witũ nĩ ũndũ tũtangĩoya na ũhũthũ. Oya ngumo na ũgoci mwathani nĩ tondũ kuma rũcinĩ gĩthomo gĩa gĩthweri nĩguo tũkũhoire, na twakwĩra mwathani witũ wetĩkĩra tuone gĩthomo gĩa gĩkũyũ kĩrĩkĩrĩro no tũrĩ gũcokeria ngatho. Nĩ thengio mwathani witũ nĩ gũtũhotithia maũndũ mothe marĩa mwathani witũ tweka. Niĩ hamwe na marĩrinda maya mwathani witũ haha kĩgongona-inĩ marĩa twagwĩkĩra ndungata ici ciaku mũthamaki, maũndũ marĩa magwĩkĩra Ngai ithe witũ nĩ marutĩte indo ciao, nĩ magũthathaĩtie, nĩ magũkũngũĩtie mwathani witũ Ngai. Maũndũ macio mothe mwathani witũ nĩwe twatega harĩwe mũthamaki. Twagũtegera mwathani witũ, nawe mwathani witũ Ngai wĩtĩkĩre gũtwĩrathimĩra. Nĩ tondũ maũndũ-inĩ mothe rĩ tugaga mwathani witũ ngumo no ũgocia wa witũ marĩa twĩkaga ngawa witũ magũcokerere marĩ ngumo mũthamaki. Ngumo ciothe igũcokerere no ithuĩ ndungata ciaku tũrigie na kĩrathimo gĩaku Ngai. Mũthamaki witũ nĩ ngũneana ndungata ici moko-inĩ maku mũthamaki, nĩgetha mwathani witũ igĩthiĩ mwathani ũcirathime makĩambĩrĩria kiumia kĩa rũciũ. Ngai wambanĩrĩrie hamwe nao makiumagara na magĩcoka. Ngai wa matu-inĩ ũkamamenyerera, ũkamarathima, ũkamagitĩra mwathani na ũgitĩri waku wa magegania mũthamaki. Ngai wa matu-inĩ moimagara matarĩ awa witũ magacoka menacio mũthamaki. Marathime mwathani no marathimĩre ciana ciao mwathani witũ ciothe, arĩa mangĩkorwo me gũkuhĩ na arĩa me kũraihu. Ngai wa matu-inĩ makinyĩrwo nĩ kĩrathimo kĩu Ngai, matirĩre gĩthithi gĩaku Ngai wa matu-inĩ. Ngai wa matu-inĩ meke maũndũ motugi. Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Rĩu mwathani witũ Ngai kĩmeoere moko-inĩ maku magĩkiumagara meke wega. Nakĩo kĩrathimo gĩaku Ngai ithe witũ, kĩrathimo kĩrĩa gĩtamenyekaga ũrĩa gĩtariĩ, kĩrathimo kĩa Ngai ithe, kĩrathimo kĩa Ngai Mũriũ na kĩrathimo kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩkĩrogĩa hamwe na inyuĩ na gĩgĩtũranie hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya ona tene na tene. Ngai wa matu-inĩ aromũrathima na Ngai ũcio aromwĩka wega. Mwathani agocwo mũno. Ngai amũrathime. Thank you very much. Nĩngũria tũheo rwĩmbo. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen. Thank you. Tuhe irwĩmbo rũu rwa gũkiuma. Ngai witũ amũrathime. Andũ a mũthamaki, Andũ a mũthamaki inagai Andũ a mũthamaki inagai mũgeithie.